Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Jeremia 29:11 kuga atiriri nigukorwo nie no ni nyiki njoi mibango iria ndimubangĩire ti ya ũru ni ya wega ni mibango ya ati maundu manyu ni makagirira thutha-ini na rĩkĩo rĩu Archbishop John Githiri mena Reverend Rachel wa Kuria ni marakũria na gĩtĩo kanyitanĩra hamwe na ithuĩ tarĩki 1 mweri wa 11 thĩinĩ wa mahoya ma o mweri nĩmo monthly prayers. Twiga wĩ mũtheru mũrĩithi mwega ohora athuri aya na atumia ohora anake aya na airĩtu ona ciana nyingi ndakwĩinamĩrĩra mũthamaki ũrĩ tha ngiuga gũthera nĩwe Ngai. Ni ugoka unyitanĩre hamwe na ithuĩ tukĩhoya amũkũhoya hamwe nĩ gwĩkagĩra wĩtĩkio wa kĩũngano hinya na gwĩtĩkia atĩ Ngai nĩwe ũrehaga ciama. Tunakuabudu, tunalitukuza jina lako. Hakuna aliye kama wewe, mtakatifu wa watakatifu. Tunasema wewe ni Mungu mkuu. Gotiri ũngĩ tawe. County 47 cia bũrũri wa Kenya twerekeirio ng'aragu-inĩ, andũ makuane ng'aragu. Ndaregana na roho wothe wa ikuũ, ndahanda muoyo kaunti-inĩ ici thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Jehova wĩgocithie na thigino ya andũ aya, wĩgocithie na thigino ya athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana, wĩgocithie na mawĩra ma moko mao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ ũkanyitanĩra na ithuĩ tũgĩthathaiya watheru. Nataka baraka za Yesu moyo wangu ona tukĩmũgoca hamwe. Nayo ndungata ya Ngai ĩtũrĩithie na kiugo gĩtheru. Ona ithuĩ Ngai nĩ atũhe ihinda rĩngĩ rĩa gũkorwo twĩ kĩgongona-inĩ gĩake na ndũkae gwĩtukania. Andũ arĩa manyitĩte Johana makamũruga na nyũngũ maikaragĩra itĩ icio cia mbere. Mwĩroreri na mũrũmĩrĩri wa Theophilus Church na Theophilus TV tũkũrũmbũyagia tondũ onawe nĩ ũtũrũmbũyagia. Rĩu no ũhote kwamũkĩra gĩkũnjo kana kĩrĩkanĩro gĩtheru kĩa Ngai nĩyo Bible na thogora mũbacĩrĩre wa wholesale o gũkũ kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Irĩkanĩro ici irĩ na size itiganĩte ona thiomi itiganĩte, gwata ona cia ciana nyinyi nĩguo kũrũmbũya mũhuko waku we mũrata wa Ngai. Oroho ithuĩ Theophilus Church nĩ tũragwĩkĩra free delivery o harĩa ũrĩ we wagũra mabuku maingĩ na thogora wa wholesale. Ũhoro makĩria aranĩria na ithuĩ kũgerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana ũtũcerere kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo Maroroi Center along Northern Bypass. Ngai akũrathime na ũrore magũkumia. Amen. State-inĩ rĩo rĩ wĩ karibu nĩgetha tũthiĩ na mbere na ũthamaki wa Ngai, kũwarĩrĩria kũruta Ngai,
kũwarĩrĩria, kũũtetera, kũũhunjia, nĩgetha tũgatũrania na Jesũ mĩaka ĩtarĩ mũthia. Nĩ ngatho nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ, na nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũkorwo ũgĩtwarana hamwe na ithuĩ. Reke tũhoe nĩgetha tũthiĩ na mbere na wĩra ũrĩa Ngai witũ atũhete. Ndagũtĩĩa mũno we Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndakwambararia mũno we Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha na we Ngai ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi. Ndahoya gũtherio mũno nĩwe na thakame ya Gatũrũme. Ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene waku. Nĩ njũĩ ndirĩ mwagĩrĩru maitho-inĩ maku, no ndĩ wĩra wa moko maku. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nyita guoko arĩwe, ũhonokie arĩwe, ũthare arĩwe ũgwati-inĩ wa thĩ ĩno. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ngai wakwa mwathani wakwa ndahoya ũhe ũgitĩri waku ũrĩa umanaga na kũrĩwe, ũgitĩri ũrĩa ũtacenjagia, ũgitĩri ũrĩa ũtarĩ thogora mũndũ arutaga, no gwĩtĩkia na gũkwĩhoka. Ndahoya kũgitĩrwo nĩwe na kũmenyererwo nĩwe rũcinĩ rũrũ, ngĩtĩkia wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ. Wĩ Ngai mwĩhoko witũ na wĩ Ngai gĩkeno gitũ. Nĩndakwambararia mũno Jesũ kĩgongona gĩtheru. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe na gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Gũtirĩ ũtoranio ũngĩ ta waku, gũtirĩ thayũ ũngĩ ta waku. Gĩkeno nĩ gĩaku Ngai kĩgongona kĩa ma. Hinya nĩ waku no ũtorania nĩ waku Mwathani. Ndeiga moko-inĩ maku ngĩenda kũririkanwo nĩwe na kũrathimwo nĩwe Ngai wa igũrũ. Ndakũhoya Jehova Jire ũtuĩke Ngai wakwa Mwathani wakwa, wa kũndirikana ũkĩririkana andũ arĩa wendete na andũ arĩa ũthurĩte na ũkamũra. Twĩ gũkũ mũhuro wa riũa nĩ tũkũhunjia kiugo gĩaku, nĩ tũkwanĩrĩra mũno na tuge wĩ mũtheru Ngai, nĩ tũkwanĩrĩra mũno na tuge wĩ mũhotani mũrĩithi ũrĩ tha. We wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. We wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha we ũtacenjagia na we ũtagarũrũkaga. Ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe rũcinĩ rũrũ Mwathani. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na ndakĩamũra na thakame theru ya Gatũrũme. Ngai wakwa Mwathani wakwa, ndakĩneana moko-inĩ maku nĩ tondũ wa ũtugi waku Jesũ kĩgongona kĩa ma. Kĩgongona gĩkĩ reke gĩtwarĩrĩrie, reke gĩtũrũĩrĩre Mwathani. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona gĩtheru we ũtũũraga muoyo. Ndanengera na athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi moko-inĩ maku. Twahoya tũiguĩrĩre tha tu mũthenya wa ũmũthĩ. Twahoya wĩtĩkĩre tu gũtwarana na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Twahoya security yaku, twahoya ũgitĩri waku Ngai. Twahoya ũnene waku Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Tũiguĩrĩre tha no tũnyite guoko arĩwe. Twakwambararia nĩ tondũ wĩ mũtheru. Twĩtigithũkanĩtie na mbara ciothe cia mũhuro wa riũa. Twahoya kũhithwo nĩwe mũno Mwathani handũ tũtangĩkinyĩrĩka nĩ thũ. Rũcinĩ rũrũ tũhithe nĩ tondũ wa tha ciaku. Mahinda maya tũhithe nĩ tondũ wa ũnene waku. Ihinda-inĩ rĩrĩ iritũ tũhithe Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Reke Jehova Jire mũthamaki wa thamaki, rĩtwa rĩaku rĩtũũre ho na rĩkorwo rĩrĩ ho. Ũtugi-inĩ waku na thayũ nĩ waku na gĩkeno nĩ gĩaku. We wĩ Ngai witũ na wĩ Ngai ũtacenjagia. Twahoya kũgitĩrwo mũno na kũhithwo nĩwe Ngai. Twahoya kũgitĩrwo nĩwe na kũmenyererwo nĩwe Mwathani. Twahoya kũgitĩrwo nĩwe na wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ. Mũthenya no ũtukũ tũgitĩre nĩ tondũ wĩ Ngai. Mũthenya no ũtukũ tũrũĩrĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Nĩkĩo twambararia rĩtwa rĩaku tuoiganĩ itheru, tondũ nĩ ũtũrũagĩrĩra na nĩ ũtũhithaga na nĩ ũtũririkanaga. Nĩ ũtwaranaga na ithuĩ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Jesũ mũthamaki wa thamaki, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Rũcinĩ rũrũ twanĩrĩra tuoiga we nĩwe Ngai ũrĩa we. We nĩwe Ngai ũrĩa ũtacenjagia na Ngai ũrĩa ũtagarũrũkaga.
we niwe Ngai uria wambararagia andu aria endete, we niwe Ngai uria ugitagira andu aria endete. Ithuĩ tutikuinamirira mihianano tondu ndiri ugitiri, tutikuinamirira ngai cia Baali tondu ciahoywo na itiguaga, tutikuinamirira ngai cia Baali tondu ti Ngai. We niwe Ngai na we niwe mwihoko witu, we niwe gikeno gitu na niwe uteithio witu. Rucini ruru nitwetereire guteithio niwe, rucini ruru nitwetereire kuruwirirwo niwe, rucini ruru nitwetereire kuhotanirwo niwe. We Ngai wa iguru, Murungu uri tha, we Murungu mwene hinya, we Murungu mwene uhoti, ritwa riaku rirotugira, ritwa riaku rironeneha muno. Jesu kigongona githeru, we utacenjagia na utagarurukaga, we uikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, we uthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ, we uikarĩire ũhoro ũrĩa wĩ wa ma, we uikarĩire ũũgĩ ũrĩa wĩ wa ma, ritwa riaku rirotũgĩra. Ndakũhoya rũcinĩ rũrũ Mwathani, utindanie na ithuĩ na tũgũtinda cikaro itiganĩte, kũrĩa guothe tũgũthiĩ twetia araika arangĩri, araika me mĩtũkĩ, araika Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ marĩ ihenya inene, matugitire na maturangire. Ndetia security ya matu-inĩ nĩ tondũ wĩ Ngai, ndetia ũtorania wa matu-inĩ nĩ tondũ wĩ Ngai, ndetia hinya kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki nĩ tondũ wĩ Ngai. Ngĩhoya ũgitĩri waku mũrĩithi ũrĩ tha, ngĩhoya kũmenyererwo nĩwe na kũgitĩrwo nĩwe Ngai. Njiguĩrĩra tha nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe, na nĩ tondũ wa ũtugi waku nĩ ngwĩhokete Ngai. We ndũtiganagĩria arĩa makwendete na arĩa makwĩhokete. Gitĩra athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtũhe wĩra wa kũruta kĩroko gĩkĩ. Twaingĩra kĩgongona-inĩ gĩaku na twambĩrĩria kwanĩrĩra ngoga yaku, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Jesu mũthamaki wa thamaki, theria mĩĩrĩ ĩno mĩĩrĩ nĩyo yunaga maathani maku 10, no tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ wa ũhũthũ witũ, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ wa mawathe maitũ, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ tũkwendete Mwathani, nĩ tũgũgũtũgĩria mũno, nĩ tũgũkũnenehia mũno, nĩ tũgũkwambararia mũno. We ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia na we ũtarĩ hĩndĩ ũgarũrũkaga. Twĩ moko-inĩ maku Ngai wa igũrũ, twĩ moko-inĩ maku Mũrungu ũrĩ tha, twĩ moko-inĩ maku Mũrungu ũrĩ hinya, twĩ moko-inĩ maku Ngai mwĩhokeku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, mũthenya wa ũmũthĩ reke ũiganwo nĩ mawega maguo, reke tũiganĩre ũtonga-inĩ na ũthii-inĩ wa na mbere mũthenya wa ũmũthĩ. Kĩrĩa gĩothe Ngai ũtwĩrĩire nĩ twamũkĩrĩte, no tũgũthiĩ na mbere na kwamũkĩra, na kĩrĩa tũtamũkĩrĩte no twetereire. Hinya nĩ waku na ũtorania nĩ waku Ngai. Nĩ thengio Jesu kĩgongona kĩa ma, we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia na we ũtarĩ hĩndĩ ũgarũrũkaga. Tũkĩambĩrĩria ihinda rĩrĩ gũthoma kiugo gĩaku thĩinĩ wa Jeremia 45. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, twahoya ũũgĩ waku, twahoya ũmenyo waku, twahoya ũtaũku waku, twahoya ũnene waku. Roho Mũtheru wa Ngai ĩtĩkĩra gũtuĩka mũrutani witũ. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno, mũrutani mũnene, mũheani kĩrĩra wa kũgegania. Tũhe kĩrĩra kĩa matu-inĩ, tũguũrĩrie thiri cia matu-inĩ, nĩgetha tũgatũrania na Jesu witũ mĩaka ĩtarĩ mũthia. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa ma, wĩ hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia, ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen.
Jeremia 29:11 kuga atiriri ni gukorwo nie no ni nyiki njoi mibango iria ndimubangĩire ti ya ũru ni ya wega ni mibango ya ati maundu manyu ni makagirira thutha-ini na rĩkĩo rĩu Archbishop John Githiri mena Reverend Rachel Wakuria ni marakũria na gĩtĩo kanyitanĩra hamwe na ithuĩ tarĩki 1 mweri wa 11 thĩinĩ wa mahoya ma o mweri nĩmo monthly prayers. Tũiga wĩ mũtheru mũrĩithi mwega, ohora athuri aya na atumia, ohora anake aya na airĩtu, ona ciana nyingi. Ndakwĩinamĩrĩra mũthamaki ũrĩ tha, ngiuga gũthera nĩwe Ngai. Ni ugoka unyitanĩre hamwe na ithuĩ tukihoya amukuhoya hamwe na gwĩkagĩra wĩtĩkio wa kĩũngano hinya na gwĩtĩkia atĩ Ngai niwe urehaga ciama. Tunakuabudu, tunalitukuza jina lako. Hakuna aliye kama wewe, mtakatifu wa watakatifu. Tunasema wewe ni Mungu mkuu, gotiri ũngĩ tawe. County 47 cia bũrũri wa Kenya twerekeirio ng'aragu-inĩ, andũ makue nĩ ng'aragu. Ndaregana na roho wothe wa ikuũ, ndahanda muoyo kaunti-inĩ ici thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Jehova wĩgocithie na thigino ya andũ aya, wĩgocithie na thigino ya athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana, wĩgocithie na mawĩra ma moko mao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ ũkanyitanĩra na ithuĩ tũgĩthathaiya watheru. Nataka baraka za Yesu moyo wangu ona tukĩmũgoca hamwe. Nayo ndungata ya Ngai ĩtũrĩithie na kiugo gĩtheru. Ona ithuĩ Ngai nĩ atũhe ihinda rĩngĩ rĩa gũkorwo twĩ kĩgongona-inĩ gĩake na ndũkae gwĩtukania. Andũ arĩa manyitĩte Johana makamũruga na nyũngũ maikaragĩra itĩ icio cia mbere mũikarĩire, maikaragĩra itĩ cia mwena kũrĩa kanitha-inĩ. Oroho makĩria mũthenya ũyũ noguo ũgakorwo wa kũhe arũmĩrĩri aitũ maguta nĩmo anointing oil arĩa matarĩkĩtie kwamũkĩra. Kama ya Ngai kĩgongona kĩama ngĩmerekeirie kũrĩ andũ aku, ngĩmatigithũkania na maguta marĩa mangĩ mothe marĩ mũhuro wa riũa, ngĩmatua maguta matheru. Nĩ kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo Marurui Center kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Nĩ ũgakinya tene na ndũkanatĩre. Marakara nĩ ũgakinyĩrĩra arĩa maikaraga tũ na matigĩ. Usemania wanyu na
Ngai witũ amũrathime andũ a Ngai, kanitha wa Mwathani na kanitha wa ihinda rĩrĩ tũrĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno na Ngai witũ nĩ mũtugi. Nĩtũthiĩte wega na Ngai witũ nĩ atũranĩte hamwe na ithuĩ wega, na nĩtũkoretwo tũthomete mũno thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia, na ona rĩo rĩtitũtwarithĩtie ũru, tondũ nĩrĩtũmĩte tũtaũkwo nĩ maũndũ maingĩ mũno ma ũnabii, na rĩgatũma tũtaũkwo nĩ maũndũ maingĩ mũno marĩa makoragwo mahithĩtwo ũnabii-inĩ, na wĩra wa ũnabii tũkaũruta biũ, tũkaũtaũkwo biũ na tũkaũthoma biũ. Na Jeremia no kĩambĩrĩria, no tũgũthiĩ na mbere na gũthoma mabuku ma nabii nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai kĩũmbe. Na maũndũ marĩa tũrathoma nĩnjĩtĩkĩtie aingĩ anyu nĩ maramanyita mũno na makamataũkwo, na ngakena nĩ kũmenya nĩ ũrataũkwo nĩ mahinda marĩkũ tũrĩ, nĩ mahinda marĩkũ tũratũũra, nĩ mahinda marĩa ũnabii ũyũ wa ma ũtarendwo, nĩ mahinda marĩa kiugo kĩa Ngai gĩtaraiyũkio nginya nĩ andũ arĩa marĩ igweta thĩinĩ wa thĩ. Thĩ ĩno yothe ya Ngai, andũ arĩa marĩ igweta na andũ arĩa marĩ ngumo, ti aingĩ maraiyũkia ũnabii ũrĩa wa ma. Ngai witũ aromũteithia na Ngai witũ aromũrũĩrĩra, na Ngai witũ arotũthara mogwati-inĩ maingĩ. Ũguo mwĩ karibu sana, no getha tũnyitanĩre na tũthiĩ na mbere na gũthoma ibuku rĩa Jeremia, na rĩu twĩ thĩinĩ wa mũrango wa 45, Jeremiah 45, na ndĩretĩkia Ngai nĩ egũtũteithia, na nĩ njũĩ Ngai arĩ hamwe na ithuĩ. Roho wa Ngai etĩkĩre gũtũthomithia na etĩkĩre gũtũruta, na Roho wa Ngai etĩkĩre gũtũhĩgia mũno wĩra-inĩ ũyũ na kiugo-inĩ gĩkĩ, na Ngai atũgitĩre mũno, na Ngai atũmenyerere mũno, na Ngai atũrũĩrĩre mũno. Hitho nĩ nyingĩ iria ihithĩtwo, maũndũ no maingĩ marĩa mathugundĩtwo, mbara no nyingĩ iria iharĩrĩirio, no nĩ njũĩ kwĩ Ngai matu-inĩ, Ngai wonirwo nĩ Danieli na akĩmuona na ũhotani mũnene na ũhoro mũnene. Ngai wonirwo nĩ Shadraka na Meshaki na Abednego na makĩmuona mahinda-inĩ ma mũthia maikĩtio mwaki-inĩ metereirwo makue magathikwo, ona tokorwo matingĩathikirwo, hihi ũhoro wao ũngĩathirĩire hau. Ngai ũyũ nĩ atoranagĩria andũ ake, tondũ anatoranĩria andũ arĩa athurĩte na andũ arĩa amũrĩte. Ingĩhoya ona ithuĩ tũkorwo tũrĩ raini-inĩ ĩyo ya gũtoranĩrio nĩ Ngai, nĩ tondũ nĩ atũĩ na marĩtwa maitũ. Ngai witũ atũhotanĩre mũno, na Ngai witũ atwarane hamwe na ithuĩ mũno na ndagatũtiganĩrie. Ũtorania wa Ngai wonekaga nĩ tondũ wa kũmwĩhoka, ũhotani wa Ngai wonekaga nĩ tondũ wa kũmwĩhoka na kũmweterera, na kwaga gũthangania ũrĩa wĩhokete nũ, kwaga gũthangania ũrĩa wetereire nũ, kwaga kũgĩa na guoya igũrũ rĩa ũrĩa ũraria ũhoro wake. Ũcio wetereire nũ? Nĩ ũkũranĩte Ngai ũyũ wega? Ĩĩ niĩ nĩ ndĩmũkũranĩte na ngamenya nĩ Ngai wa igũrũ, Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Ngai ũyũ nĩ Ngai mwĩhokeku mũno, na Ngai ũyũ nĩ Ngai mũthingu mũno. Bwana Yesu asifiwe sana. Andũ arĩa manehoka Ngai
ndanamatiganĩria, no andũ arĩa mananyũrũria Ngai manakua na makariganĩra, andũ me igweta, andũ me ngumo, na andũ monaga tarĩo ene thĩ. Tamakai thĩ ĩno ti itũ, thĩ ĩno nĩ ya Jehova Jireh, thĩ ĩno nĩ ya Jehova Jireh, na thĩ ĩno ĩngĩgũtahĩka nĩ ũgwati ũngĩhĩtania na mweneyo. Thĩ kaingĩ tũtahĩkaga nĩ kũhĩtania na mweneyo, nĩ gũkĩrĩra ũrĩa warutire wĩra wa kũmĩũmba. Ũngĩmũkĩrĩra ũmuorote, thĩ ona nĩwe ĩkũregaga, ĩgakwĩra ũũ ndangĩikara gũkũ, arakararia ũrĩa watũmire tũgĩe kuo, ũrĩa watũmire kũgĩe mĩtĩ, ũrĩa watũmire kũgĩe tĩri. Bwana asifiwe sana. Ũrĩa watũmire kũgĩe maria na kũrĩa kũngĩ kũgĩe gũtuĩke werũ. Ũngĩmũkararia onawe ũkararagio nĩ thĩ, tondũ ũrakararia mwene thĩ na nĩkuo rĩ, ũrakararia mwene indo na wĩ thĩinĩ wa indo-inĩ icio, ũroiga gũtirĩ Ngai na wĩ thĩinĩ wa thĩ yake. Bwana asifiwe sana. Ũrahũthĩra kĩndũ kĩa mũndũ ũtaretĩkia atĩ ndarĩ kuo, ũrahihia rĩera rĩa mũndũ ũrenda kũnyũrũria. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Ũguo gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa mothe tũthomete nĩgetha tũigue na tũmenye, tũthomete nĩgetha tũigue na tũtaũkwo, tũthomete nĩgetha tũhĩgĩrĩre mũno wĩra-inĩ ũyũ wa Ngai witũ. Wega waku nĩ ũrĩkũ? Wega waku nĩ ũrĩkũ? Tandĩka wega waku hau, nyone wega waku nĩ ũrĩkũ. Mũndũ nĩoigaga atĩrĩrĩ, wega wakwa rĩ, wega wakwa nĩ tondũ ndĩ mũrĩi mũno, ndĩ mũnyui maĩ mũno, ndĩ mũkirĩrĩria mũno, wega wakwa rĩ. Haleluya. Wega waku nĩ ũrĩkũ? We nĩwe ũĩ wega waku nĩ ũrĩkũ. Ũmũthĩ tũtikwandĩka maũru, kei twandĩke mawega nĩgetha tũhote kwambararia Ngai witũ, na nĩgetha tũgitĩre wikendi ĩno na twarane hamwe na ithuĩ. Bwana asifiwe sana. Ndenda ũnjĩre wega waku nĩ ũrĩkũ. Tondũ ũndũ ũcio nĩ ũndũ mwega mũno. Nĩ wega mũgacokangagia ciũria nĩgetha tũgathiĩ wĩra-inĩ ũcio ũngĩ. Tondũ nĩndenda kũmenya wega waku ũrĩa ugaga nĩguo ũngĩtũma icio na Ngai agĩkũririkane. Nũĩ mũndũ gwĩtwo Ezekieli aigua ciugo iria ciarĩ kanua-inĩ ka mũnabii Isaia, na akĩmenya ndĩarĩ ndũmĩrĩri njega, ethire wega wake. Ũguo ti mahĩtia gwetha wega waku. Ona ũririkanĩrie Ngai. Bwana asifiwe sana. Akĩũiga thĩ, akĩũririkania Ngai, akĩmwĩra ndinakararania na maguta maya maku Mwathani, na ndinakararania na ndungata ĩno yaku, no niĩ nĩ ndĩ na wega wakwa. Bwana asifiwe sana. Ndona evangelist Waithĩra Wanjara aroiga atĩrĩrĩ, wega wakwa nĩ kũmenya Ngai na angĩeheria mĩhũmũ thĩinĩ wakwa ona gathaa ndingĩikara nĩguo. Lusikĩragwo nake oiga atĩrĩrĩ, wega wakwa nĩ tha nyingĩ. Lusikĩragwo oiga wega wake nĩ tha nyingĩ. Haya, Lucy Wanjirũ, Lucy Mick oiga atĩrĩrĩ, wega wakwa
nĩ kwenda Ngai. Bwana asifiwe sana. Benedicta wa Ndegwa iga atĩrĩrĩ, nĩ kwĩhoka Ngai. Mwathani arogocwo. Ceci Joseph oiga, wega wakwa nĩmenyanĩte na Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Waithĩra no ongerera ũndũ ũngĩ, wega wakwa njĩragwo nĩ ndĩũkirĩrĩria na ndĩwĩtuĩria ngona nĩguo. Lucy Kabugi, Lucy Kabugi nĩ twĩrĩgaine we, ndĩmũkirĩrĩria. Lucy Kabugi aroiga ndĩmũkirĩrĩria mũno. Tarekei tũrahe mawega maitũ twĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, na ndũkaigue thĩna. Ũmũthĩ ndũrandĩka ũndũ mũru, ona ndũrandĩka mbara iria ũragera thĩinĩ, ũrandĩka wega waku. Gertrude Priscilla oiga atĩrĩrĩ, wega wakwa nĩ kuohera na gwĩtigĩra Ngai. Amen. Kuohera na gwĩtigĩra Ngai. Wairimũ wa Mwangi oiga atĩrĩrĩ, wega wakwa nĩ nyendete Ngai from Rotterdam, Netherlands. Wairimũ wa Mwangi arĩ kũrĩa Netherlands. Ngai witũ akũrathime. Bwana asifiwe sana. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Nĩ ndĩrenda maũira ma andũ, na ndĩrenda kũmenya wega waku nĩ ũrĩkũ. Bwana asifiwe sana. Na ti hĩndĩ ciothe twĩgũaga kĩgerio, nĩ tũrĩhĩtũkaga igeranio cia Ngai. Tondũ nĩ wega kũhĩtũka kĩgeranio kĩa Ngai. Wega waku nĩ ũrĩkũ? Hallelujah. Julia Njerũ oiga, wega wakwa nĩ gũtigĩra Ngai maũndũ mothe. Wega wa Julia nĩ gũtigĩra Ngai maũndũ mothe. Bwana asifiwe sana. Wega waku nĩ ũrĩkũ? Wega waku nĩ ũrĩkũ? Bwana asifiwe sana. Nĩ kĩũria kĩhũthũ na nĩ kĩũria gĩ thĩinĩ waku, tondũ nĩ wĩũĩ. Ona ti ũhoro waku atĩ ndũgwĩciragia nĩ gũkũũrio kĩũria ũguo nduma rĩndĩ gũcokia. Ũracokia kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku na kĩrĩa ũĩ mũno. Ndikwenda uge wĩ marakara maingĩ, we wĩ ngoro nditũ nĩ hĩndĩ ĩrororoire. Ona acio me ngoro nditũ rĩ, nĩ marĩ wega wao. Bwana asifiwe sana. Wega waku wĩ thĩinĩ waku. Ngai witũ arotũrathima mũno, na Ngai witũ arotũririkana, na Ngai witũ arogwĩka maũndũ mega na gũtoranĩrie mũno. Claire Jane aroiga atĩrĩrĩ, wega wakwa kwĩhoka na gweterera Ngai maũndũ-inĩ mothe. Yes, ũcio nĩ wega wa mũndũ, na nĩ wega wa mũndũ wĩ thĩinĩ wa Ngai. Nĩ wega wa mũndũ wĩ thĩinĩ wa Mwathani. Mawega maya mothe mwandĩka rĩ, nĩmo mekũmũkũra wikendi ĩno, nĩmo mekũmũkũra matukũ marĩa maroka. Ndona Roberto Mathenge oiga atĩrĩ, gwĩtanio na Jesu Kristo ũrĩa wanjĩtire na akĩnjiguĩra tha na akĩnduta waganu-inĩ. Ũcio nĩguo wega wa Robert Mathenge. Bwana asifiwe sana. Kawega gaka ũrona ta ge kanini, kana kaũndũ gaka ũraira na ũkahũthia, nĩko gegũgũkũra gĩkuũ-inĩ, nĩko gegũgũkũra mũthiro-inĩ, nĩko gegũkwehereria ruo. Wega ũcio waku wa kwambararia Ngai, wa gũtũgĩria Ngai, nĩguo ũgũkũhotanĩra, nĩguo ũgũtũma wongererwo matukũ, na nĩguo ũgũtũma Ngai atwarane nawe, tondũ nĩ ũrĩ na wega mũingĩ, na wega ũngĩona ũkĩgweteka haha, ũguo wĩna wega ũngĩ mũingĩ thĩinĩ waku, wĩna ũtugi ũngĩ mũingĩ thĩinĩ waku.
Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ mũndũ ũrĩ wega mũingĩ mũno wa kũheana, nĩ kũrĩ mũndũ ũrĩ wega mũingĩ mũno wa gũtugana, nĩ kũrĩ mũndũ ũrĩ wega mũingĩ mũno wa gũteithia thĩni, na we nĩ wonire atĩrĩrĩ wega wa mũndũ ũgwĩtwo Dorcas ũkĩmũkĩria. Margaret Wambui oiga atĩrĩrĩ, wega wakwa kwĩhoka Ngai maũndũ-inĩ mothe. Na nĩ ũngirĩire mũno mami witũ we, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Wega ũcio waku nĩguo ũgũkũruta cioho-inĩ. Wega ũcio waku nĩguo ũririkanĩtwo mũthenya wa ũmũthĩ. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Wega ũcio waku nĩguo gũtũma ume hatĩka-inĩ ĩrĩa wĩ thĩinĩ wayo. Na kawega kau ndũkae gũkaira, ndũkae kũira ũndũ ũcio. Margaret oiga atĩrĩrĩ, wega wakwa nĩ nyendete gũteithia. Yes, Bwana asifiwe sana. Wega ũyũ wa gũteithia rĩ, wĩha thĩinĩ wa maandĩko. Ta rũthĩrĩrie thĩinĩ wa ibuku rĩa Atũmwo wone mũndũ wa Ngai wetagwo Kornelio. Mũndũ ũyũ wa Ngai rĩ, nĩ aheanaga, nĩ atuganaga na nĩ ateithagia andũ. No wega ũcio wake ndwagire kũririkanwo nĩ Ngai. Nĩkĩ kĩratũma ũmũthĩ wende kũira wega ũcio waku? Nĩkĩ kĩratũma ũmũthĩ wende kũnyarara wega ũcio waku? Nĩkĩ kĩratũma ũmũthĩ wende kũhũthia wega ũcio waku? Ũcio nĩguo ũtũmĩte ngwatanĩro yaku na Ngai ĩrũme. Ũcio nĩguo ũtũmĩte ngwatanĩro yaku na Ngai ĩgacĩre. Ngwatanĩro itũ na Ngai ĩgacĩraga nĩ tondũ wa mawega marĩa me thĩinĩ witũ. Ũkaiguaga ndũngĩenda gwĩka ũũru nĩ tondũ wa wega waku na nĩ tondũ wa Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Wega wa mũndũ nĩguo ũtũmaga ahotanĩrwo nĩ Ngai. Ta rora wega wa mũndũ ũgwĩtwo Suleimani. Wega wake wa gũtugana na wa kũruta magongona marĩa mo akĩheo ũũgĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Tareke tũthome ĩno ya Lucia roiga nĩ ndĩ tha nyingĩ tondũ ũngĩnjĩra ndũrĩ kĩndũ na ngorwo ndirĩ. I always go to the extent of borrowing to give you. Ũcio nĩ wega. Na nĩcibajikwa roiga atĩrĩrĩ, wega wakwa nĩ kũmenya Jesu Kristo nĩ Mwathani na nĩ ngatũrania nake mũciĩ wa igũrũ. Mũciĩ wa igũrũ nĩ mũkirĩrĩria na ndĩ mũtugani. Amen. Ngai wakwa nĩ mwĩhokeku mũno. Ngai wakwa nĩ mũtugi mũno. Nĩ ũrĩ wega mũingĩ mũno, ona ũngĩ ũtarĩ weciria ũkoragwo arĩ wega. Tondũ wonaga tarĩ o maũndũ ma kawaida. Wonaga tarĩ o maũndũ tarĩ maũndũ mahũthũ. Nĩ ũĩ ona nĩ ũrĩ wega wa rĩrĩ wa kwaga kwenda gwĩka mũndũ ũũru na ndũnawandĩka. Ceci Joseph aroiga atĩrĩrĩ, wega ũngĩ wakwa nĩ hotete gũcokanĩria bamĩrĩ yakwa. Nĩtũhoe hamwe rĩu twĩ hamwe rĩu rũcinĩ na ũtukũ. Amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndiũĩ kana nĩ mũĩ nĩ mũrĩ wega wĩ ngoro-inĩ cianyu wamũkĩrĩtwo gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Nĩ mũrĩ ũtugi mũnene wamũkĩrĩtwo gĩtĩ-inĩ kĩrĩa gĩtheru. Ngai ũyũ nĩ egũkirĩrĩria kũgitĩra wega ũcio wĩ thĩinĩ waku. Na akĩũgitĩra rĩ, ũmenye nĩwe ũragitĩrwo. Akĩũmenyerera rĩ, ũmenye nĩwe ũramenyererwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Wega wa Tabitha ũyũ tũrerwo watũmire aririkanwo. Ũtugi, kũheana. Kornelio arĩirio nĩ Ngai. Akĩrwo kũheana gwaku na gũtugana gwaku nĩ gũkinyĩte igũrũ kũrĩ Ngai. Kornelio etwacũthĩrĩirie makĩte. Wega wa Tabitha watũmire ũthikĩrĩrie na ũnyite
ona akuĩte akariũka. Ũguo wega ũcio waku wĩnaguo nĩguo ũririkanĩtwo nĩ Ngai ihinda rĩrĩ. Miriam akoiga atĩrĩrĩ, I try to keep peace, peacemaker. It bothers me when people don't get along. Ucio nĩ wega. Ucio nĩ wega. Ndũkaire wega ũcio wĩ thĩinĩ waku. Ndũkahũthie kaũndũ kau ũrona ta ge kanini mũno. Na niĩ nĩ njũĩ ũngĩtua kwandĩka mawega maku nĩ kũmaka ũngĩmaka. Ũngĩtua kũrutĩrwo list ya mawega maku nĩ kũinaina ũngĩinaina ona ũrie kana nĩ we ũyũ. Ariũ na arĩ ithe witũ, Ngai nĩ aririkanĩte mawega macio manyu. Na to nginya maririkanwo rĩrĩa wĩ hatĩka-inĩ. Ta ũrĩa wega wa Ezekieli waririkanirwo gĩtanda-inĩ, aririkanirie Ngai gĩtanda-inĩ. Ũraririkanwo rĩu kwĩ nduma nene kiugo-inĩ kĩa Ngai. Ũraririkanwo rĩu gwĩ thĩna mũingĩ na kwĩ ruo rũnene na gwĩ ikuũ nyingĩ na kwĩ mĩrimũ mĩingĩ, ũkaririkanwo ũgatigithũkanio na mĩrimũ ĩyo. Ũkaririkanwo nĩ tondũ wa wega waku ũkaheo ũgima wa mwĩrĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ta rĩu wega wa gũtugana, wega wa gũtugana, ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wamenya nĩ kĩheo. Na nĩ kĩheo kĩmwe ndaraga kĩrĩ imwe cia iria ciĩ goro mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ wa Mũkristiano. Kũheana. Nĩ kũrĩ mũndũ wĩheanaga ona no atigwo atarĩ. Nĩ kũrĩ mũndũ ũiguaga no nginya ndambũrũkie moko, no nginya ndugane. Na nĩ mũĩ gũtugana nĩ kĩheo. Nĩ kũrĩ andũ matarĩ atugani ona waingĩra kwao mĩciĩ. Nĩ kũrĩ andũ matarĩ atugani na nĩ ũgwati. Wega ũcio waku hena handũ ũkwerekeirie na nĩ ũgũkumĩrĩria wega-inĩ mũingĩ. Wega ũcio waku. Mũrĩ andũ wega. Na wega wanyu nĩ ũkinyĩte gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Nĩ ũkinyĩrĩire Ngai na mũtararĩko mwega. Ĩtanjĩragia atĩrĩrĩ, nĩ mũĩ kana kũhingia kĩrĩko nĩ wega ũheanagĩrwo igũrũ. Nĩ mũĩ ti andũ othe mahingagia irĩko. Na nĩ ona Ngai witũ nĩ ahingagia irĩko. Ũguo ũtũkĩtie Ngai waku kũhingia kĩrĩko. Kũhingia kĩrĩko. Nĩ kũrĩ andũ manoka na njĩra itiganĩte. No ũkamenya ũyũ nĩ ndũgũ aretha, ũyũ nĩ kwĩnyitithania arenda, no akagarũrũka. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana nĩ kũheana kũu gwaku nĩ gũkinyĩte igũrũ kũrĩ Ngai. Ndiũĩ kana nĩ gũtugana kũu gwaku nĩ gũkinyĩrĩire mũrĩithi wa arĩithi. Na nĩ kũrĩithio ũrarĩithio ngoro yaku. Nĩ ũmenyereirwo mũno nĩ Ngai. Nĩ kũrĩ andũ mangĩenda ũkorwo ũthinĩkanĩte ũgathikwo. No ũgitĩrĩtwo nĩ igũrũ nĩ tondũ wa wega ũcio waku. Ũgitĩrĩtwo nĩ Ngai nĩ tondũ wa ũtugi ũcio waku. Tareke ngwĩre ũndũ ũngĩ. Andũ arĩa ega-rĩ nĩ ahoi. Nĩwona mahoya macio hoyaga, ndũkae kũmaira na ndũkae kũmahũthia. Nĩwona mahoya macio ũhoyaga ũgaturia maru ũkahoya. Ũkahoera andũ, ũgakua mĩrigo ya bamĩrĩ yanyu. Ũndũ ũcio
kana wega ucio wa gukorwo wi mahoya-ini muno ni ukinyireire Ngai witu na mutarariko mwega. Kuhoya, kuheana, gutuga andu macio mothe no mawega matheri. Nako kawega gakorona ta ge kanini, Ngai witu ni akuririkanite. Bwana asifiwe sana. Tereke turore uhoro wa gutia. Ni muwe gutia. Gutia ona ni kuganagwo na nja. Ng'ania ri gitio giake. Na no kuri kwira gwati ng'ania ndari mitugo. Endaga tumutie na hinya. Bwana asifiwe sana. Ni muwe turorete kwambiriria kuroro discipline thiini wa uthamaki-ini uyu wa Ngai, na nikio ndiraria maundu maya tondu riri gwitu maundu tunini tungikuhinga kana ugatuira kana ugatunyarara, no na tu iguru nituramukirwo muno. Iguru niriramukira maundu macio. Mwathani Ngai witu arogocwo muno. Uhoro wa kuheana, gutugana, guthaithana, kawega karia kanini winako ni gakinyite iguru kuri Ngai. Mwathani Ngai witu arogocwo muno. Tereke tuingire uhoro-ini wa kaundu kangi kanini muno andu matonaga tari undu. Kwihokeka. Kwihokeka. Kwihokeka andu aingi mehokekaga na kanua. Andu aingi tiehokeku. Na nui kwihokeka ni wega wa mundu. Na kwihokeka no gutume mirango mingi muno ya kwihinguke. No gutume ugitirwo ugitiri munene muno ni Ngai. Kwihokeka ni maundu mariku wihokekaga namo. Sana sana twakinya ni mwena-ini wa finance, andu aingi matihokekaga na finance. Ni mariganagirwo nginya ni gucokia stage. Ngai witu ni atuiguirire tha. Ti andu othe mehokekaga na mbeca. Ti andu othe. Ti andu othe mehokekaga na maundu maria mundu abatie ni kwihokeka namo. Ti andu othe. Bwana asifiwe sana. Wihokeku waku we ni ukinyite iguru kuri Ngai. Wihokeku waku. Githi ndukihokekaga na gicunji gia 10. Githi ndwihokekaga na mihothi ya kwiyendera. Githi ndwihokekaga na sacrifice na maundu maria mangi. Tamako ucio ti undu muhuthu. Ucio ti undu munyinyi. Kwihokeka ku ndukona tari kwa mutugo, ni kwa Ngai. Ni kwa Ngai munene. Kwihokeka ku uri wakombera mundu mbeca mundu utarihaga, agacoka akariganirwo, agoka gukomba ringi, ukamurora karigwo kumwira ati tondu mundu utehokekaga ni ta muici, ni ta mutunyani. Bwana asifiwe sana. Na ni ariganagirwo tondu akoragwo na roho wa kuhenania. Bwana asifiwe sana. True, I have fallen short in the area of money. I am guilty. Ngai witu ni mwihokeku muno. No kurekebisha tondu riri tareke ndimwire ndiramwirire ni gwithamba turethamba, ni gukumuthana turakumuthana. Ni gukumuthana turakumuthana. Ni muwe thumbi
iria tuinaga ati nitukeranaga thondeka yakwa wega ndi kwamba kuinio guku reke itwambe tukumuthane guku tugicoka gukinyania ikinya riu ringi tugagithondeka na thumbi na guku thi tutikumuthanite ari na reithe witu ni kuri tumaundu twiho tunini muno uhuthagia no gitwika wiguaga wina ngoro theru wina meciria matheru na nituo tuwega twaku reke nditwite tuwega kana nimo mawega maku ni makinyite iguru kuri Ngai. Bwana asifiwe sana. Taru uhoro-ini wa Miriam, uhoro wa kwihokeka iria ya mbeca. Bwana asifiwe sana. Ni uhoro muritu muno. Uhoro wa kwihokeka mwena-ini wa mbeca ni uhoro muritu muno. Nidirikanaga ni riria ndarutaga wira eri-ini riria ndaikitio andu ni maiyite mbeca muno na ndikuraga mbeca nyingi ona ti milioni 1 kana 10 na rio the maiyite mbeca icio na rio the manaiya mbeca cia kambuni matiri kindu umuthi uyu aingi mahoyaga nginya kibarua gia koroga na mundu igua iyete milioni 20 milioni 30 nidirikanaga ndacokagia nginya mateni nginya maciringi itakire yakwa na kwi hindi imwe twaikirio kigeranio-ini kiritu muno na mutumia uyu wakwa ngithie Central Bank ndiona ni hatigara we mbeca cia werere ciringi 100 na hindi uyu nyumba gutiri kindu gutiri atia kimuhurira thimu kimwira riu ri ni hindi turambiriria kigongona ni hindi turaka kigongona na haha ndeka Bwana asifiwe sana. Tondu riria wina bata wa mbeca na riria utari niguo kigeranio giukaga taikire na mbeca icio ngicinyita uguo ngacinyita uguo ngira Ngai nie ndire ndaia na ndi ndaria kindu kia mundu na mbeca ici ni irangia ni kigeranio kiriku ngira Ngai haha tiho ngugwira tukirana na Reverend Lecho hau tiho tukugwira none njiraga kigeranio ingi ni nditu. Bwana asifiwe sana. Na tondu mathaa matiathirite maria wagirwo ni gukorwo gika mathabu gicokia mbeca ciene no saitani ni agucemaga ndugeciria ati ndire mundu saitani ni agucemaga agucemaga fiu. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Ngai witu ni mwihokeku. Ni wikagio kigeranio-ini kia wega waku. Eni muwe Ezekieli ari muhoi Ngai. Ezekieli ari muhoi Ngai. Itajira mundu rathaitha Ngai egitanda-ini munabii wa Ngai akahundurwo akagithio thayu na akagithio gikeno. Mundu rathaitha Ngai na akamuria riu ri kuma riria ndagiciarirwo ri na kuma riria wanjihokeire mawira maya ri no kaundu kamwe tunjagite kiega ndaneka kangituma undirikane onawe mwathani uyu Ngai ni oragio ciurie ni andu ake na agacokia ihenya muno. Mugambo ucio tu ugituma Isaia ahundurwo
Hezekia ndoiga Hezekieli Ngai nĩ mwega, Ngai akũrathime. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mwega. Agĩtũma mũndũ wa Ngai ahũndũrwo. Ndiũĩ kana we nĩ wanakinya level ĩyo ya kũhũndũrithia ũthĩnjĩri. Ndiũĩ kana nĩ wanakinya level ĩyo ya kũhũndũrithia ũnabii. Ndiũĩ kana nĩ wanakinya level ĩyo ya mahoya. Nĩ level igũrũ mũno. Nĩ level igũrũ mũno. Na hĩndĩ ĩyo mũndũ gĩtanda-inĩ akĩririkania Ngai ũndũ ũmwe mwega aneka. No tũgĩthoma rĩ, tũthomaga arĩ ihoya ihũthũ, tũthomaga arĩ ũndũ mũhũthũ. Na ndiũĩ kana nĩ ũmenyaga nĩkĩ gĩtũmaga rĩngĩ tũigue maũndũ mamwe ta me mahũthũ. Nĩ tondũ wa Roho Mũtheru wa Ngai gũtũhũthĩria na gũtũthomithia tũkanyita. Hezekia akĩrorio thio rũthingo-inĩ, na warĩ mũtugo wa Isiraeli. Warĩ mũtugo wa Isiraeli. Thĩna ũngĩokire ahũgũkĩra rũthingo, maringithanagia kũhũgũkĩra rũthingo na ũndũ ũmwe na gũteng'era kĩgongona-inĩ kũnyitĩrĩra hĩa cia kĩgongona. Ambararia moko make na igũrũ rũthingo-inĩ, Ngai nĩ amaiguaga. Warĩ mũtugo wa Isiraeli. Bwana asifiwe sana. Ariũ na ithe witũ, wega ũcio waku ndũkae kũira kana ũnyarare, na ndũgakorwo wĩ wega wohinga kana wa gwĩtua. Nũndũ wa mũndũ umaga na thĩinĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha mũno. Nĩ kũrĩ mũndũ wĩragwo atĩrĩrĩ, ng'ani angĩrorwo rĩ ndangĩiya, na angĩaga kũrorwo no aiye. Ũguo no ũrangĩirwo wage kuna rĩathani rĩa kũiya. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ũguo no ũrangĩirwo wage kuna maathani 10 ma Ngai. Ũhoro wa kũririkania Ngai ũndũ mwega wĩkĩte nĩ ihoya rĩmwe iritũ mũno. Ũhoro wa kwĩhokeka nĩ ũndũ ũmwe wĩ thĩinĩ mũno ũkenagia Ngai. Kwĩhokeka na kwanja kwĩhokeka na indo ici cia kĩgongona. Kwĩhokeka na icunjĩ cia 10 nĩ ũndũ mwega. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Wega ũcio waku Ngai nĩ aũririkanĩte. Ũkũmenya nakĩ Ngai nĩ aririkanĩte wega waku? Kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa Ngai ekũrekereria harĩ we nĩ ũgitĩri. Nĩ ũgitĩri. Ngai nĩ agũkũhe ũgitĩri ũrĩa guo. Na tareke ngwĩre, ũgitĩri wa Ngai to wa security. Ũkũgitĩrwo nginya mĩrimũ-inĩ, ũkũgitĩrwo nginya mathĩna-inĩ, ũkũgitĩrwo maũndũ-inĩ maingĩ. Waigua kiuga ũgitĩri, ũkũgitĩrwo maũndũ maingĩ mũno. Bwana asifiwe sana. Ũkũgitĩrwo nginya ciringi yaku ĩrĩa Saitani abangĩte nĩ ikora rũciũ, ndĩkũra. Ũkũgitĩrwo nginya gĩconoko kĩrĩa Saitani akũharĩrĩirie ũconoke.
Kũgitĩrwo nĩ Ngai. Ũkũgitĩrwo maũndũ nginya no tareciria. Bwana asifiwe sana. Ũgũtigithũkanio na ikuũ, arĩa angĩ membĩrĩra na arĩa angĩ me mocarĩ, tondũ nĩ ũgitĩri wa Ngai. Na ũkũgitĩrwo, Bwana asifiwe sana, ũrathimwo nginya na ũgima wa mwĩrĩ. Na nĩ kaũndũ kanini mũno, rĩngĩ wanaira kana wanahũthia. Bwana asifiwe sana. Wega ũcio waku, Ngai nĩ ekũreka ũrĩre mũthenya barigici ũkĩonagĩra. Wega ũcio waku. Githĩ ndwandĩka wega waku na wamenya wega waku nĩ ũrĩkũ? Githĩ ndũĩ wega waku nĩ ũrĩkũ? Anyway, ona gwathĩka wabici. Nona gwathĩka wabici. Atĩ ndũrĩ kĩndũ ũngĩruta kĩa mũnene waku ũheane ũtahetwo. Ndũrĩ kĩndũ ũngĩka ũterĩtwo kũringana na protocol ya wĩra. Ũndũ wothe waimĩra mũgeni no nginya ũgerie kwenkwaya. Wathĩki ũcio na kwĩnyihia kũu nĩ wega, na nĩ wega waku. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ũhoro wa gũtugana nĩ kĩheo kuma kũrĩ Ngai. Ũhoro wa kũheana nĩ wega kuma kũrĩ Ngai. Ngai witũ arotũteithia mũno. Na tondũ Ngai nĩ akonfirmĩte wega witũ nĩ ũmũkinyĩrĩire, na nĩ ihinda rĩa gũkumuthana. Rekei tũkumuthane. Tũtikae kwambĩrĩria kuga nĩ tũgathondeka na thũmbĩ, no tũgakorwo mawathe maitũ nĩ magatũhatĩrĩria. Bwana asifiwe sana. Ũhũthagĩra toni ĩrĩkũ rĩrĩa ũrathaitha Ngai? Ũhũthagĩra mũgambo ũrĩkũ? Mũgambo waku reke ũkorwo wĩ mũgambo wa kwĩnyihia. Reke ũkorwo ũkiuma kanua-inĩ gaku arĩ mũgambo wa gũthaithana. Na ndĩmwĩre kiugo gĩkĩ, aingĩ aitũ tũtikinyĩte level ya gwatha Ngai. Aingĩ aitũ tũtikinyĩte level ya mathaithana-inĩ ma gũtũma mũnabii ahũndũke na gatũmwo ihenya ihenya. Nĩ kwĩruta tũreruta. Aingĩ aitũ tũtikinyĩte level ya kũgarũra itu. Kuma gũkuo gĩkuo gĩgatĩra. Kuma kũninanwo gũgatĩra. Tũtikinyĩte level ĩyo. No Ngai no aratwarana hamwe na ithuĩ. Aingĩ aitũ tũtikinyĩte level ya kwarĩria Ngai agatũigua. Nĩ gũthaithana tũthaithanaga tũiguo. Bwana asifiwe sana. Nĩ gũthaithana tũthaithanaga tũiguo. Ta wĩcirie ũhoro wa ringaringai na nĩ mũkũhingũrĩrwo. Ĩyo nĩ njĩra ya kwĩnyihia, ti gũthiĩ ũikanĩtie mũrango werwo gũthagũthe. Ũhoro wa kũmathana nĩ mũkuona
ndũnerwo thiĩ wĩtie, werwo mathie. Na mũndũ wothe ũmathagia nĩ anyihagia. Waingĩra na kĩondo gĩaku mũgũnda, no ũmathie materere, ũkera Ngai nĩ wega, no ũmathie maboga macio mangĩ, no ũmathie waru cia maitĩka, ũkerwo mathia nĩ ũkuona. Na kũmathia ndũkoragwo na ma, nĩkĩ ũramathia thĩinĩ wa mũgũnda, tondũ gũkorwo na indo nyingĩ cia maitĩka. Bwana asifiwe sana. Mũgambo waku kana toni yaku mĩmenyerere mũno, mĩmenyerere mũno. Na he hĩndĩ ya kũhoya, he hĩndĩ ya kũmathia, na he hĩndĩ ya kũringaringa. Ndakwĩra he hĩndĩ ya kũmathia, he hĩndĩ ya kũringaringa, na he hĩndĩ ya kũhoya. Nĩ ũkũranaga indo icio ithatũ. Nĩ ũkũranaga maũndũ macio matatũ. Bwana asifiwe sana. He ihoya ndĩracokeirio nĩ mũndũ. Na ararĩandĩkire ira ũtukũ twarĩkia gũkũ. Aranjĩra he ihoya wahoire mĩaka ta ĩrĩ ũguo mĩthiru. No arĩhoire kĩgongona-inĩ kĩa Njatha-inĩ. No kiuga to nginya andũ arĩa mena mathĩna moimĩrage hau mbere kana moimĩre hau mbere. Na niĩ ndokĩte na ruo na thĩna wakwa. No kiuga andũ metĩkĩrie itĩ-inĩ. Ndũrenda andũ hau mbere kĩgongona-inĩ. Na niĩ ndokaga nyonwo nĩ nginyire tondũ ndanagirio gũka kĩgongona-inĩ. Ndanokĩrĩrwo nginya nĩ airũ akwa gũka kĩgongona-inĩ. Ũguo nĩguo andĩkĩte. Nawe ndakinya kũu na ndĩ mũrwaru na ndĩ na thĩna, ũkiuga ndũrona andũ, no ũkiuga o hau ũrĩ nĩho hinya wa kuohorerwo warekererio. Niĩ ndietĩkirie. Ũgĩthiĩ na mbere ũkiuga nĩ ndagwĩtĩkĩria Ngai tondũ ũnetĩkia. Tondũ wendi wakwa nĩ ndagirĩtio mũno mũno gũka nĩgetha ũhoere. Warĩ njũke manyone TV-inĩ. Na nĩ mũndũ wĩna thĩna. Nawe ũkĩrega. Ngai agĩcucanga mwĩtĩo ũcio ndarĩ naguo. Ona ndĩna thĩna. Kwaya gũkorwo tũraihagia rũgano rwa thĩna, rũgano rwa ruo, tondũ tũrenda tũhonio ta Naamani. Githĩ mũnabii ũrĩa ndangĩnjĩrire ndĩthambĩre njũĩ cia gwitũ. Ũyũ nake nĩwona aroka na njĩra yake. Bwana asifiwe sana. Anjĩrĩte niĩ ndathire na wĩtĩkio waku, tondũ niĩ ndoimire kũu ndĩ mũrakaru mũno. Ndĩroka nyonekane, kũmenyekane nĩ njũkire mahoya, na mũthuri wakwa nĩ anjĩtĩkĩririe gũka, no bamĩrĩ na iru akwa matũraga mabingĩte. Atĩ na ngiuga mĩrimũ ĩyo mwĩnayo ĩngĩtũmĩtwo nĩ andũ arĩa mũriganĩtie nao, ndamĩcokia kuo. No kwa ihinda agĩkamenya mũiru wake nĩ arwarire ũrĩa arwarĩte, nĩ aikarĩte. Nĩho arokire kũririkanĩra ũrĩa kwerirwo
akiuga uguo na ingĩahonire tene nĩ mwĩtĩo wakwa, uguo na ingĩohorirwo tene nĩ mwĩtĩo wakwa ũgiragia njohoro. Kwaya gũkorwo nawe waga gũkinya level-inĩ ĩyo ĩngĩ nĩ mwĩtĩo. Kwaya gũkorwo onawe hihi ũthiaga gũikia mũrango handũ ha kũringaringa. Kwaya gũkorwo ihinda rĩa kũmathia nĩrĩo nawe ũkoragwo ũkĩhoya. Kwaya gũkorwo ihinda rĩa kũhoya nĩrĩo ũkoragwo ũkĩmathia kana ũkĩmatha. Bwana asifiwe sana. Mwarĩ wa ithe witũ ũcio anjĩrĩte niĩ ndietĩkirie tondũ nĩ ndainũkire, ndarĩ mũrwaru na ndainũkire na ruo rũngĩ kugiria njoke hau mbere. Uguo na TV ici no itumaga andũ metĩye na no itumaga andũ magerere ruo-inĩ na mathĩna-inĩ. Kũrĩ ũngĩ nake warutirwo gĩtĩ-inĩ gĩa charity nĩ kuonekana kĩrĩa gĩa thĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kũrana ihinda rĩa kũmatha, kũrana ihinda rĩa kũringaringa, ti ihinda rĩa gũikania mũrango. Kũrana ihinda rĩa kũhoya. Ndũkũhĩtania na mũkũmbi na ndũrĩ hĩndĩ ũtakaiguo nĩ Ngai. Mwathani Ngai witũ arotũkinyia level-inĩ ĩyo. Tari mũndũ ũgwĩtwo Elijah rĩrĩa arutagĩra Ngai igongona, anabii a Ngai cia Baali me mwena ũyũ nake mwena ũyũ, rĩtiarĩ ihinda rĩa Elijah kũhoya, rĩarĩ ihinda rĩa Elijah kũhurũka na erorere ũrĩa Ngai ekaga. Na nĩkĩo ũiguaga akĩmũria, ka Ngai wanyu akomire? Ka Ngai wanyu athire ranji? Ka Ngai wanyu anogire? Bwana asifiwe sana. We nĩambatĩte kĩrĩma na akarĩkia. Thĩinĩ wa ngoro-inĩ yake wĩtĩkio warĩ mũingĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ka Ngai wanyu ekũ? Tondũ nĩamenyaga nĩ ihinda rĩa ngai cia Baali kũnyararithio. Nĩtũkũranaga mahinda ma ngai cia Baali kũnyararithio. Nĩtũkũranaga mahinda maya. Nĩtũkũranaga mathaa maya. Ariũ na arĩ a ithe witũ, andũ a Ngai. Tareke wĩtwo wega waku gũkorwo ũgĩkũrana mahinda na mathaa. Tareke wĩtwo wega waku gũkorwo ũgĩtaũkwo ũrĩa ũbatiĩ nĩ gũkorwo ũgĩka ihinda-inĩ rĩna na ihinda-inĩ rĩna. Wega waku nĩ ũgũkumĩrĩria wega-inĩ mũingĩ. Kawega kau ũiraga na kau ũhũthagia. Kawega kau ũiraga, kawega kau ũnyararaga, na no ũthia na mbere na gwacokera rũciũ noke. Ngai nĩ akaririkanĩte na ũrona ge kanini, ũrona arĩ kaũndũ kanini mũno. Ona ndũririkanaga nĩ wĩkire wega. Ona ndũririkanaga nĩ ũtuganire. Ona ndũririkanaga nĩ wĩkire maũndũ ma kũgocithia Ngai, ndũririkanaga. Tondũ nĩkĩ? Nĩ ũndũ ũrĩa wĩ thĩinĩ waku wa wega waku. Wega ũcio nĩguo ũgũkũhonokia. Kuma rĩu wikendi ĩno gũthiĩ na mbere. Wega wa Ngai witũ rekei ũtũigane.
Bwana asifiwe sana. Wega wa Ngai witũ reke ũtũigane. Wega waku ta mũndũ ũrokũhingũrĩra mĩrango mĩingĩ mũno, ũrokũriũkia kũrĩa maũndũ maku makuĩte. Wega waku ũrotũma maũndũ manene mekĩke moko-inĩ maku. Wega ũcio waku ũrogũkinyũkithia ikinya rĩu rĩngĩ. Wĩhokeku ũcio waku, wĩhokeku ũcio waku ũrotũma mĩrango yothe ĩhingũke ya irathimo. Thayũ ũcio ũkoragwo naguo nĩ wega wa Ngai ũrotũũra igũrũ rĩaku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ũheani ũcio waku ũheanaga na gũthaithana kũu ũthaithanaga, ũrotũma rĩĩtwa rĩaku rĩririkanwo ta ũrĩa rĩa Korinelio rĩaririkanĩrwo. Ti andũ othe mehokekaga na icunjĩ cia 10, ti andũ othe mehokekaga na mĩhothi, no we wĩhokekaga. Wega ũcio waku na ũheani ũcio waku ũrotũma ũkinyĩrĩre Ngai na aririkane rĩĩtwa rĩaku. Bwana asifiwe sana. Rĩu haha tũtiraria ũhoro wa mawonje na mawathe, tũraria ũhoro wa mawega marĩa matũmĩte Ngai atũririkane. Na gĩkĩ kĩrathimo gĩgũkinyĩrĩre wĩ harĩa ũrĩ nĩ tondũ wa wega ũcio waku, nĩ tondũ wa tha icio ciaku. O mũndũ nĩ aramenya wega wake harĩa ũrĩ. Hezekia nĩ amenyaga wega wake harĩa warĩ. Ũguo na akĩririkania Ngai na akĩgwetera Ngai hatĩka-inĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai ndangĩagire kũmũigua na ndangĩagire kũmũthikĩrĩria. Ngai ndangĩagire gũtwarana hamwe nake. Ngai ndangĩagire gũtwarana hamwe nake. Korinelio Ngai ndangĩagire kũmũririkana nĩ tondũ wa wega wake. Mũndũ ũgwĩtwo Dorokasi, rĩĩtwa rĩu rĩgĩtaũrwo Tabitha, Ngai ndangĩagire kũmũririkana. Kaingĩra thĩinĩ wa Sara, wega ũcio wake wa gũtugana, kũrekereria kamũtu karĩa kahinyu karĩo nĩ Ngai na andũ arĩa macerete nake kwa Iburahĩmu, kũrekereria tu wega ũcio wake ũgĩtũma Ngai aririkane nda yake ona mũkũrũ. Ũguo wega waku ũkũhingũragĩra njĩra. Wega waku ũrogũkinyĩria ũtugi wa Ngai, ũrogũkinyĩria kwambarario nĩ Ngai. Wega ũcio waku ũgitĩre, wega ũcio waku ũmenyerere, wega ũcio waku ũriĩre mũno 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 mũno. Nĩ kĩndũ kĩa goro hetwo nĩ Ngai, nĩ kĩheo kĩa goro hetwo nĩ Ngai gĩa kĩndũ kĩretwo wega thĩinĩ waku. Nĩ kĩndũ kĩa goro mũno hetwo nĩ Ngai, kĩndũ kĩretwo gũtugana na ndũkĩũĩ tondũ nĩ wamenyerire. Ona waheana nduonaga tarĩ ũndũ, ona ndwetagĩrĩra ũhũrithĩrio makobi. Ũcio nĩ wega mũnene mũno, tondũ andũ aingĩ maheanaga na makenda mamenyeke. Andũ aingĩ ona mangĩũrio, nĩ tũngĩthomaga icunjĩ cia 10 ũrĩa andũ marutĩte na harĩa makinyĩte. Tarekei ndĩmwĩre, nĩgetha Ngai anguũrĩrie ũhoro wa kwaga kwandĩka bahasha rĩĩtwa rĩa mũndũ, kĩrĩa waruta, Ngai anjĩrire kĩgongona kĩambagĩrĩria kũgwĩra hau. Tondũ nĩ ndĩkora Benedita Ndegwa andĩkĩte namba cia thimũ hau na aruta 5,000. Njoke ngore Ceci Joseph
na Lusemik mandikite namba ciao cia thimu hau maruta mundu ciringi 20 na 30 riu ni inyuĩ Ceci Joseph na Lusemik mũgũthura no waruta 30 na no waruta kĩbaũ gũtuĩka tempted kwenda kũhoera ũrĩa ũrutire 5,000 na kũmũhũrĩra thimũ. Nĩ ndegaga nginya marĩtwa mandĩkwo bahaca-inĩ no ngena mũndũ ũrandĩka nĩ mũgeni. Ũrĩa ũrutire 50 na ũrĩa ũrutire mirioni mahoyagĩrwo ũndũ ũmwe. Jesu witũ ndarĩ igongona airire nginya rĩa tũtururu twĩrĩ rĩa mũtumia wa ndigwa. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Nigetha tweherie roho wa kwenda kũgana andũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tondũ wandĩka rĩtwa rĩaku na wandĩke mbeca iria waruta, ai nĩ ngwenda kũmenya nũ ũcio ũraruta 100,000 o wiki. Alafu njoke menye nĩwe ngũhe gĩtĩ gĩa chairleader, nĩ waigua? Kana nĩwe ngũhe gĩtĩ gĩa chairman. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ arotũhotanĩra mũno. Ngai witũ arotũririkana ariũ na arĩ ithe witũ nĩ tondũ wa mawega marĩa marĩ thĩinĩ witũ. Wega ũcio wĩnaguo ũkũhingũrĩre njĩra kũndũ kũingĩ. Ũtugi ũcio wĩnaguo ũkũhingũrĩre njĩra kũndũ kũingĩ. Ũheani ũcio wĩnaguo ũkũhingũrĩre njĩra kũndũ kũingĩ. Ũgũtigithũkania na ikuũ tũrĩa ũheani wa Tabitha wa mwarahũrire gĩkuũ-inĩ. Wega ũcio wĩnaguo wa mathaithana wa kũhoya na kũheana ũtũme ũririkanwo nĩ Ngai ta ũrĩa Korinelio aririkanirwo. Ngai witũ arogũteithia na Ngai witũ arokũhotanĩra. Ngai arokũhe thayũ. Ngai arokũhe gĩkeno. Na Ngai tondũ nĩ aririkanĩte wega waku, nĩ agũkinyũkithie makinya marĩa mothe wĩriragĩria ategũgũtigithĩria, nĩgetha ũmenye nĩ Ngai ũtungatagĩra. Ngai nĩ akũhe ũgima wa mwĩrĩ. Ngai nĩ akũhotanagĩra mbara ciothe. Ngai nĩ agũkĩragio na rĩrĩa ũgwĩte. Ona rĩrĩa maũndũ maku marahana ta mangĩthiĩ mathirĩrĩkĩre, Ngai arokũhe ihinda rĩngĩ. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Wega ũcio waku ndũkae kũũira na ndũkae kũũnyarara, no ndũkae kwĩgũtha gĩthũri nĩ tondũ waguo. Ndũkae kwĩgũtha gĩthũri nĩ tondũ waguo. Na tondũ nĩ wamenya rĩu nĩ kwĩnyihĩria Ngai. Nĩ kwĩnyihĩria Ngai tondũ nĩ wongererwo mahinda mangĩ. Nĩ wongererwo matukũ mangĩ ma gũkorwo wĩna ũgima wa mwĩrĩ. Nĩ wongererwo mahinda mangĩ ma gũkorwo ũgĩtungata Ngai. Maũndũ nĩ mongerereka. Bwana asifiwe sana. He hĩndĩ ĩmwe ndathire kũndũ gwĩtagwo Ngong'o na ndiathiĩte mahoya, na ngĩkinya Ngong'o taũni. Na ndathiĩte kũhoera mũtungatĩri ũmwe Ngai andũmĩte gwake. Na rĩrĩa ndakinyire kuo
agicokanĩrĩria bamĩrĩ yake. Akĩnjĩra ũgũkĩte kũhoera kĩgongona mũndũ wa Ngai, ciugo iria ahũthĩrire. No niĩ amba ũnjohorere bamĩrĩ ĩno yakwa tũrĩohe. Ngĩmwĩra na mũtingĩtungata mũrĩohe. Tũgĩkĩhoya mũno na Ngai agĩtũhe ihinda rĩega. Bwana asifiwe sana. Tũgĩcoka tũgĩgĩthiĩ kĩgongona-inĩ nakĩo tũkĩhoya mũno, na Ngai nĩekĩte ũndũ mũnene. Nĩndirikanaga hĩndĩ ya korona mũtungatĩri ũcio akĩnjetha. Agĩũka akĩnjĩra atĩrĩrĩ, nũĩ wahandire rĩrĩa ndarĩ riũa-inĩ? No twamenyire ona maguta ma ngari ndiagwĩkĩrĩire, ona maĩ ma kũnyua ithuĩ twetuaga na mũtumia, na nĩndathekire mũno, twetuaga na mũtumia akwa nĩ kwĩhinga twĩhingĩte na tũkarikĩra, no tũtiarĩ ona maĩ tũngĩkũhe, ona gacai ona ndiaririkanaga nĩ kũnyuagwo maĩ, tondũ thiaga nguĩte makwa, na nĩ ciringi 30 maĩ, ngũraga ma 30 merĩ ngaikia hau ngari-inĩ ngathiĩ ngĩnyuaga. Ndũgecirie atĩ nĩ maĩ special. Hĩndĩ ya korona agĩũka, kĩhũra thimũ akĩnjĩra, ithuĩ tondũ tũkĩrĩ na mĩthiĩre rĩ, nĩngwendaga gũkuona mũndũ wa Ngai. Kĩrĩguo rĩu hakiri ikĩnjĩra ta mũndũ, rĩu ningĩ rĩ, Mwathani, ndungata ĩno yaku ningĩ ĩkĩte atĩa? Ngĩambĩrĩria kũhoya Ngai, ndũkareke akorwo nĩagerete hatĩka-inĩ ĩngĩ. Mũndũ ũyũ nĩakuĩte mũrigo wa wĩra waku. Ngĩambĩrĩria kũregana na roho wa mathĩna, ngĩambĩrĩria kũregana na roho wa maruo, na agĩũka akĩngora njatha-inĩ, akĩnjĩra ndoka tondũ nĩwahandire na riũa na nĩwahandire na ruo, no ndoka gũkwĩra Ngai nĩatũririkanĩte. Akĩnjĩra tondũ nĩ hĩndĩ ya ng'aragu na nĩ hĩndĩ ya thĩna, ndikwenda wage kamũtu. Akĩnengera ciringi 300,000, ngĩrigwo cioima kũ, tondũ ũrĩa ndamũĩ. Ngĩrigwo cioima kũ, ngĩanjĩrĩria gũtangĩka, ngĩmũria, ngenda rĩu kwenjera mũndũ wa Ngai, no mũrahoya Ngai ũrĩa we? Mũndũ eciragia atĩrĩrĩ, no ririkana ndĩ mũndũ nĩngwĩraga, ta indo cia thĩ ta iheanagwo nĩ mũcukani. Akĩnjĩra niĩ ndirĩ ndatukania Ngai, ameni, na ndigatukania Ngai. Na nĩ kũrora ndĩrarorire ndona ũrĩa Ngai andirikana na ũrĩa Ngai andathima. Ndĩrona tondũ ndiũĩ kana mũndũ ũyũ wa Ngai e hatĩka-inĩ, reke thiĩ ndĩmũng'etie, tondũ ndwanyuire maĩ gwakwa, ndwanjĩtirie maguta ma ngari. Bwana asifiwe sana. Ngai akĩeheria nganja thĩinĩ wakwa. Bwana asifiwe sana. Wega ũcio waku no ũrĩũrĩra. Ĩyo nĩ kosi ya ũtungata. Ũyũ Ngai no arĩ kũrĩha. Na maũndũ mangĩ maingĩ tũgĩkĩte. Bwana asifiwe sana. Wega ũcio waku ĩkoragwo arĩ sacrifice. Ĩkoragwo arĩ sacrifice. Ndũkũrĩra thĩ wega ũcio waku. Bwana asifiwe sana. Wega ũcio waku ndũkũhurunjũka. Ngai ũyũ wa ihinda rĩngĩ, Ngai ũyũ tacenjagia na ũtagarũrũkaga, Ngai ũyũ tũmaga wega wa Shadraka na Meshaki na Abednego ũmarute mwaki-inĩ,
Ngai uyu tumaga mundu atue matua mega na marumu. Danieli akamatua na agaikio irima ria miruthi. Na aratua matua ni tondu wa wega wa Ngai. Aratua matua ni tondu wa kwenda Ngai. Ngai uyu ndekureka wega ucio waku urire thi. Mwathani Ngai witu arogocwo muno. Bwana asifiwe sana. Ni kuri maundu mangi Ngai ekaga. Ukera tu Ngai nĩ thengio. Ni kuri njĩra ingĩ Ngai ahingũraga. Ukarigwo ahingũra atia. Ni wega waku uratũma ũhingũrĩrwo njĩra. Ni kuri mbara ingĩ Ngai akũrũagĩrĩra ona wĩ toro. Ukarigagwo ciahotanwo atia. Ni wega waku ũrĩa ũkenagia Ngai naguo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Na wega ũcio waku ũgitĩre ũteithie Ngai naguo. Ihinda nĩ ikinyu. O ũguo Kornelio atũmanĩirwo. Nawe atũmanĩrwo. O ũguo Dorokasi ariũkirio. Onawe maũndũ maku mariũkio. No heo hinya mwerũ. O ũguo andũ a Ngai atene manaririkanwo nĩ mawega mao. Ona thamaki manaririkanwo nĩ mawega mao. Onawe ũririkanwo nĩ Ngai. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Reke tũingĩre thĩinĩ wa Jeremia 45. Tũigue ũhoro wa mũndũ nake ũgwĩtwo Baruku. Tumenye atĩrĩrĩ wega wake ũkũmũkinyia kũ. Bwana asifiwe sana. Utugi wa Ngai ũkũmũkinyia kũ. Wathĩki wake ũkũmũkinyia kũ. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Jeremia 45 karaini ka mbere. Ũyũ nĩguo ũhoro ũrĩa Jeremia mũnabii arĩirie Baruku wa Neria. Hĩndĩ ĩrĩa akorirwo andĩkĩte mohoro marĩa aheagwo nĩ Jeremia ibuku-inĩ mwaka-inĩ wa 4 ĩrĩa Jehoiakimu mũrũ wa Josia mũthamaki wa Juda akorirwo athamakĩte akiuga atĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Jehova Ngai wa Isiraeli egũkwĩra we Baruku ũũ. Gwĩciria nĩtwanyitanĩra wega. Jehova Ngai wa Isiraeli egũkwĩra we Baruku ũũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. We nĩ kuuga woigire atĩrĩ. Woiya wakwa amu Jehova nĩongereire kĩeha kĩngĩ harĩ ruo rũrĩa ndoire naruo. Ndĩmũnogie nĩ mũcayo wakwa na ndionaga ũhurũko. Ĩno nĩ mĩario yaririo nĩ Baruku o thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩrĩ rĩa Jeremia. Ungithoma kuma Jeremia 35:36 na Jeremia nĩ acokera ũndũ ũyũ erekeire kũrĩ mwandĩki wake, erekeire kũrĩ mũruti wa wĩra wake, erekeire kũrĩ mũndũ athaga na agathĩka, erekeire kũrĩ mũndũ eraga na akamũthikĩrĩria. Nĩngenaga nĩwe rĩrĩa ngũkwĩra na ũgathikĩrĩria. Ũrathi waku no ũgũkinyanĩra, ũnabii waku no ũgũkinyanĩra, uge wa Ngai witũ no ũgũkinyanĩra. Nĩ kũrĩ andũ matathĩkaga, nĩ kũrĩ ona ahunjia matathĩkaga, nĩ kũrĩ ona athuri a kanitha matathĩkaga,
kuri ungi ndatomanĩire oke wabici njatha-inĩ akĩrega gũka, akiuga thiĩ nĩ niĩ mũhũthũ, we ndarĩ na ngari tani. Bwana asifiwe sana. Ihinda rĩa Baruku kwarĩrio nĩ Jeremia, ndũmĩrĩri yumĩte kanua-inĩ ka Jehova rĩgĩkinya. Tondũ hĩndĩ ya mũthamaki ũgwĩtwo Jehoiakimu, Jeremia nĩ marutĩte wĩra mũritũ mũno mena Baruku. Nĩ marutĩte wĩra warĩ wa hinya. Nĩ marutĩte wĩra warĩ wa hinya. Nĩ manyũrũrĩtio kĩhonoko-inĩ. Nĩ manyũrũrĩtio ũnabii-inĩ ũyũ wa Jeremia. Nĩ mahũthĩtio. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ngai witũ nĩ arĩ hinya, ariũ na ithe witũ. Ndũkanamake ona ũngĩhũthio nĩ Baruku waku. Ndũkanamake ona ũngĩnyũrũrio nĩ Baruku waku. Mũruti waku wa wĩra na ngĩkũira, ndũkanamake. Mwandĩki waku wa marũa na ngĩkũnyarara, ndũkanamake. Bwana asifiwe sana. Ndũkanamake ona ngombo yaku ĩngĩgakũira. Ngombo nĩ conoragwo raithi kũrĩ mũmĩathi, na ũthome maandĩko wega. Ũthome maandĩko wega. Ngombo nĩ conoragwo raithi kũrĩ mwathi wayo. Ta wĩcirie ũhoro wa andũ arĩa mũndũ ũrĩa warekeirwo thirĩ nĩ mwathi wayo, nĩ mwathi wake. Ngombo ĩyo yarekeirwo thirĩ, nĩ harĩ ngombo ĩngĩ marutithanagia wĩra nayo, na arĩ na thirĩ o wake. Agĩthiĩ agĩtetera kwĩ mwathi wake, akĩmũthikĩrĩria, akĩmwĩra nĩndakuohera thirĩ waku na ndũgũikio korokoro nginya rĩrĩa ũkahota kũrĩha. We akiumagara agĩthiĩ agĩtongana na ngombo ĩngĩ. Githĩ tiguo kiugo kĩa Ngai kiugaga? Marutaga wĩra nayo na arĩ na thirĩ wake. Akĩmwĩtia thirĩ-rĩ, akĩmwĩra ndirĩ-rĩ, we nĩoheirwo no agĩkorwo nĩ mũndũ wa mbara. Kaingĩ na kaingĩ andũ arĩa tuohagĩra mũno nĩ andũ a mbara. Kaingĩ na kaingĩ andũ arĩa tũrekagĩra maũndũ mũno nĩ andũ a mbara. Ariũ na ithe witũ, Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Akĩguthũkĩra ngombo ĩyo mũmero, akĩmĩita. Ũyũ nake nĩ mũndũ matata. Bwana asifiwe sana. Na akĩmũnyitithia, akĩmũikithia korokoro. Akĩnyitithia nginya mũtumia na ciana, akĩmaikithia korokoro nginya rĩrĩa arĩhota kũrĩha thirĩ wake. Arĩa monire ũguo magĩteng'era kũrĩ mwathi wao, makĩmwĩra mũndũ ũrĩa ũrekeire thirĩ-rĩ nĩ mũndũ hatarĩ. Ũmũrekeire thirĩ nawe ndangĩhota kũrekanĩra. Ũmũrekeire thirĩ nawe ndangĩhota kuohanĩra. Nĩkĩ? Atonganire na ngombo ĩngĩ marutaga wĩra nayo. Ndĩramenya ngombo ĩrĩa ĩtagwo Josefu kana ĩgĩtagwo ũrĩa ĩgĩtagwo ararĩ na gathirĩ ka ngombo ĩyo ũrekeire.
Bwana asifiwe sana. Amunyitire amuikithia korokoro, amuhingirithia na amuhurithia, no igaikare kũ nginya rĩrĩa akahota kũrĩha thirĩ. Rĩrĩa mwathi wa ngombo ĩyo aiguire ũhoro ũcio, akĩrarakwo mũno, agĩtũmanĩra ngombo ĩyo, githĩ niĩ ndikũrekeire, githĩ niĩ ndikuoheire, we ũngĩremwo nĩ kuohanĩra nĩkĩ? Githĩ ndikũrekereirie wathiĩ o ũguo, we ũregire kũrekereria iwa korigi nĩkĩ? Kawi ngombo njaganu atĩa? Onawe nyitwo na wikio korokoro-inĩ, o nginya rĩrĩa ũkahota kũrĩha thirĩ wakwa. Bwana asifiwe sana. Kaingĩ na kaingĩ ngombo itiohanagĩra, no mwathi mwene cio nĩ ohanagĩra. Kaingĩ na kaingĩ ngombo nĩ inyararanaga mũno na ikagera na ngero mũno. Na nĩwonaga ngombo icio no irumaga mwathi wacio, tarĩa manengeretwo taranda. Ũmwe mwĩrire we wĩ mũndũ mwĩĩ mũno we, ũguo nĩguo ngombo ihana. Ndũkanamakio nĩ ngombo iria ndũrĩku, ndũkanamakio nĩ ngombo iria itathĩkaga na iria itathikagĩrĩria. Ndũkanamake, mũcara wacio ũrĩ oho. Ndũkanamakio nĩ ngombo iria itatĩaga mwathi wacio. Ndũkanamake, ndũkanae kũmaka, na ndũkanae kũrwo nĩ hinya nĩ tondũ wa ngombo icio. Mũheirwo iheo muonjorithie, mũheirwo taranda muonjorithie, wacoka ũthiĩ kwĩra mwathi waku atĩ we wĩ mũndũ mwĩĩ mũno, wĩ mũndũ mũthamaki mũritu, wĩ mũndũ mwaganu mũno, ũgethaga kũrĩa ũtahandĩte. Mũici ũyũ, na nĩ ngombo kĩmaramari gĩkĩ kĩruma mwathi wayo ciugo iria ciothe angĩahotire. No arĩa matarĩ na ũru wa ngoro na ũrimũ-rĩ, arĩa marĩ na ũũgĩ wa Ngai-rĩ, ũrĩa wanengerirwo taranda 5-rĩ, githĩ ndonjorithirie ikiuma taranda ingĩ 5? Faida yarĩ kwao, na cionjorithirie na ũhoreri. Ũrĩa wanengeretwo 3-rĩ, githĩ ndonjorithirie? Nĩ nikĩo gĩtũmaga wone andũ no matũre werũ-inĩ wa finance, tondũ wa kũnyarara. Bwana asifiwe sana. Tondũ wa kũira. Ngai nĩ atũteithie. Maandĩko makoiga atĩrĩ, gũcokerera raini ya kerĩ, no ya gatatũ, tũcokere kuma ya kerĩ hau ndagweta thĩinĩ wa Jeremia 45. Jehova Ngai wa Isiraeli egũkwĩra we Baruku ũũ, we nĩ kuuga woigire atĩrĩ, woyĩia wakwa-ĩ, amu Jehova nĩongereire kĩeha kĩngĩ harĩ ruo rũrĩa ndũire naruo. Ndĩmũnogie nĩ mũcayo wakwa na ndionaga ũhurũko. Ugai ameni. Ningĩ ũkĩmwĩre atĩrĩ, Jehova ekuuga ũũ atĩrĩrĩ, nyũmba ĩrĩa njakĩte nĩngamĩtharia ndĩmĩgũithie thĩ, onakĩo kĩrĩa handĩte nĩngakĩmunya, namo maũndũ macio magekwo bũrũri ũyũ wothe. Mwathani Ngai witũ atũiguĩrĩre tha. Atĩ ningĩ ũkĩmwĩre atĩrĩ, Jehova ekuuga ũũ atĩrĩrĩ, nyũmba ĩrĩa njakĩte nĩngamĩtharia ndĩmĩgũithie thĩ, onakĩo kĩrĩa handĩte nĩngakĩmunya, namo maũndũ macio magekwo bũrũri ũyũ wothe. Tathikĩrĩria ũigue raini ya 5 nĩgetha tũrĩkie chapter ĩno. Ningĩ-rĩ, anga nĩwĩcaragĩria maũndũ manene hihi? We Baruku, tiga kũmacaria. Nĩkĩ? Nĩ ũndũ atĩrĩ, nĩngarehithĩria andũ othe ũũru, ũguo nĩguo Jehova ekuuga. No rĩrĩ,
we ngũgũtũũria muoyo tarĩ gwĩtaha wĩtahĩte harĩ gĩkuũ. We ngũgũtũũria muoyo tarĩ gwĩtaha wĩtahĩte harĩ gĩkuũ, nĩguo ũtũũre muoyo kũndũ o guothe kũrĩa ũrĩthiaga. Wega wa Baruku ũgĩtũma ehererio kũnyarirwo nĩ athamaki, atĩ kũndũ guothe kũrĩa ũrĩthiaga Baruku nĩ gwĩtaha ũrĩtahaga gĩkuũ-inĩ. Tũretaha maũru-inĩ nĩ tondũ wa mawega maitũ. Mũndũ ũyũ nĩ tondũ wa gwathĩkĩra Jeremia onake akĩerekerio kĩrathimo. Akĩerekerio kĩrathimo. Akĩrwo nyũmba iria handĩte ndikaigua thĩna gũcimunya, ona ndikaigua thĩna gũcitharia. Nowe, Bwana asifiwe sana, tiga gwĩcarĩria maũndũ manene hihi. Maũndũ maya manene ndũgecarĩrie Baruku, tondũ wĩ mwandĩki mũnene wa Jeremia. Tondũ maũndũ marĩa ũrecarĩria ma mĩgũnda no marĩthira. Maũndũ marĩa ũrecarĩria ma nyũmba cia goro no marĩthira Baruku. Bwana asifiwe sana. Tiga kũmacaria. Tondũ no ngũrehithia ũru gũkorwo gũtarĩ ihiga ona rĩmwe rĩikarĩte igũrũ wa rĩrĩa rĩngĩ. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩguo Jehova athire Baruku kũgerera kanua-inĩ ka mũndũ wa Ngai ũgwĩtwo Jeremia. Akĩrwo no rĩrĩ, ta thikĩrĩria wega, no rĩrĩ, we ngũgũtũũria muoyo. Haleluya. Wathĩki ũgĩtũma ũnabii wa mũndũ ũgwĩtwo Baruku ũrekererio. Atĩ we nĩ ngũgũtũũria muoyo Baruku nĩ tondũ wa wega waku. Nĩ ngũgũtũũria muoyo tondũ ndwanegenire ona rĩrĩa gĩkũnjo gĩatarũrirwo nĩ Jehoiakimu mũthamaki. Bwana asifiwe sana. Baruku ndwa complainire ũkiuga Jeremia nĩ arakũrutithia wĩra mũũru. Ndwanegenire. Ndwaririe ũkiuga ũndũ narĩo igũrũ rĩkiuga nĩ ngũgũtũũria muoyo Baruku tarĩ gwĩtaha wĩtahĩte harĩ gĩkuũ. Ũrĩonaga mũthiro nĩ wakinya ũgetaha harĩ gĩkuũ kĩu, andũ magathira magagũtiga o hau. Ũrĩonaga nĩ kwagĩa na outbreak ya cancer, outbreak ya mĩrimũ ya mĩthemba yothe, ũgetaha mĩrimũ-inĩ ĩyo. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ kwarekererio kĩrathimo nĩ tondũ wa wathĩki, nĩ tondũ wa wega waku. Ũguo wega ũcio waku nĩ ũgũgũtaha, ũgũtigithũkanie na ikuũ, ũgũtigithũkanie na mathĩna. Wathĩki wa Baruku ũgĩtũma confirmĩrwo matu-inĩ atĩ wega waku. Tũgecarĩrie maũndũ maya, tũgecarĩrie maũndũ maya. Bwana asifiwe sana. Jehova arehithia ũru ndũgakũnyita. Jehova arehe kũgera na ngero, ngero icio itigakũhutia. Ũrĩikaraga tarĩ gwĩtaha wĩtahĩte gĩkuũ-inĩ. Ũrĩikaraga wĩtigithũkanĩtie na ikuũ cia mĩthemba yothe. Ũrĩikaraga wĩtigithũkanĩtie na ũru wa mĩthemba yothe, tondũ nĩ Jehova ũtungatĩte. Ũguo wega ũyũ waku hena harĩa ũgũgũkinyia, na hena harĩa ũgũkũgitĩra, na hena harĩa ũgũkuohorera. Nĩ ũgwĩtaha ikuũ-inĩ cia mĩthemba mĩingĩ, nĩ ũgwĩtaha maruo-inĩ ma mĩthemba mĩingĩ, na nĩ ũgwĩtaha mĩtino-inĩ, tondũ Ngai nĩ Ngai. Ũguo wega ũyũ waku nĩ ũkinyĩte igũrũ kũrĩ Ngai. Kaũndũ kau wekire kanini gakwaga gũcomplain, gakũruta indo ciaku, nĩ gegũtũma Ngai akũririkane. Ũndũ ũcio nĩ ũgũtũma Ngai akũririkane. Ũndũ ũcio nĩ ũgũtũma Ngai akwambararie. Ũndũ ũcio nĩ ũgũtũma Ngai agũtũgĩrie. Atĩ no rĩrĩ, we ngũgũtũũria muoyo tarĩ gwĩtaha wĩtahĩte harĩ gĩkuũ, nĩguo ũtũũre muoyo kũndũ o guothe kũrĩa ũrĩthiaga.
nĩ mwarathimirwo gũtũra muoyo ona mũrĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, nĩ mwarathimirwo gũtũra muoyo ona mũrĩ mabũrũri-inĩ macio mahũranagwo nĩ huho na heni igakuaga ngari na andũ wendo gũkuo, na tondũ rĩera nĩ rĩgũcenjia na nĩ rĩkũgarũrũka, tondũ Ngai witũ harĩ ũndũ ekũrutana na rĩera, Ngai witũ kũrĩ ũndũ ekũrutana na huho, Ngai witũ kũrĩ ũndũ ekũrutana na heni na ithingithia cia thĩ, kũrĩ ũndũ Ngai ekũrutana kũrĩa guothe ũrĩthiaga, ona gwakorwo nĩ ũrutani wa Ngai nĩwe ũhandĩte ithingithia kũu, nĩ arĩkũgitagĩra tondũ wa ũtugi waku, tondũ wa ũtana waku. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ ekũrutana na riũa rĩake, Ngai nĩ ekũrutana na riũa rĩake, nowe nĩ gwĩtaha wĩtahĩte harĩ kũhĩa nĩ riũa rĩgakũrũnda, nĩ gwĩtaha wĩtahĩte harĩ rũhuho rũu rũrehete gĩkuũ kana mathĩna, tondũ bũrũri wothe ũrĩa ũrĩthiaga Ngai witũ arĩkoragwo hamwe nawe, nĩguo tũre muoyo kũndũ o guothe kũrĩa ũrĩthiaga. Ũguo gũtirĩ kũndũ gũtegũkwagĩrĩra mũno na mwarĩ wa ithe witũ, gũtirĩ bũrũri ũtangĩkwagĩrĩra ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai, nĩ tondũ wa kawega kau gaku kanini wĩkĩte, nĩ tondũ wa ũtugi ũcio waku mũnyinyi ũtuganĩte naguo, nĩ tondũ wa thayũ ũcio ũkoragwo naguo. Bwana asifiwe sana. Nĩ tondũ wa wega ũcio ũkoragwo naguo. Ngai witũ nĩ atũririkane atĩ nĩguo ũtũre muoyo kũndũ o guothe kũrĩa ũrĩthiaga. Take ngũcokerera raini ya gatano nĩgetha ndĩkie. Ningĩ rĩ, anga nĩ wĩcaragĩria maũndũ manene hihi? Ndũgahe muoyo ndũtigane na maũndũ maya manene ũrenda. Tiga kũmacaria, tiga kũmacaria. Nĩ ũndũ atĩrĩ, nĩngarehithĩria andũ othe ũũru, ũguo nĩguo Jehova ekuuga. Andũ othe arĩa matarĩ na wega wa ngoro na matarĩ na meciria magima na arĩa othe marainamĩrĩra mĩhianano, Ngai nĩ ekũmarehithĩria ũũru. Arĩa othe marambararia ngai cia Baali, Ngai nĩ ekũmarehithĩria ũũru. Na wakorwo wĩ gatagatĩ-inĩ kao ũkĩmahunjĩria, ũũru ũcio ũkorwo nĩ ihinda rĩa rekererio rĩa gũkinyĩrĩra, Ngai agagũtaha gĩkuũ-inĩ kĩu, kamba kũingĩra mũkawa kũnyua maaĩ, ũgakora andũ arĩa ũkũheaga ũhoro ahoia mĩhianano nĩ mathengirio. Ihinda rĩa Ngai nĩ ikinyu, ariũ na ithe witũ, ihinda rĩa wega wa Ngai nĩ ikinyu, ũrĩhwo nĩ tondũ wa wega ũcio. Atĩ no rĩrĩ, we ngũgũtũria muoyo tarĩ gwĩtaha, nĩ kiugo kĩritũ, we ngũgũtũria muoyo we Baruku tarĩ gwĩtaha wĩtahĩte harĩ gĩkuũ, nĩguo ũtũre muoyo kũndũ o guothe kũrĩa ũrĩthiaga. Mũtikiuge ameni nene. Ũgũtahwo harĩ gĩkuũ, mĩrimũ-inĩ yothe ĩrĩa mĩritũ, Ngai agũtahe mĩrimũ-inĩ ĩyo agũtigithũkanie nayo. Mĩrimũ yothe ya kũũraga, Ngai agũtahe gĩkuũ-inĩ kĩu, Ngai akũrute ũũru-inĩ ũcio. No tondũ tu wa wega waku, wega waku wa kwaga kũnoga gũikara na Jeremia, wega waku wa kwaga kũnoga kwandĩka gĩkũnjo hĩndĩ ĩngĩ, na ndwa complainire Baruku. Ihinda nake rĩake rĩa kũrathimwo nĩ Ngai rĩgĩkinya, ihinda nake rĩakinya rĩa kũrathĩrwo nĩ mwathi wake rĩgĩkinya. Ithuĩ no tũhote kũrathĩra ciana citũ cia kĩroho, no tũhote kũrathĩra ciana citũ maũndũ mega cia kĩroho. Ona ũgereire ruo-inĩ rũhana atĩa, ndũkamarathĩre ũũru. Ona ũgereire thĩna-inĩ ũtariĩ atĩa, ndũkamarathĩre ũũru. We tiwe ũgũtuĩka mũkiria ndundu mũnegeni, we tiwe ũgũtũra wohaga. Ihinda rĩa kuoha nĩ rĩathirire, ihinda rĩa kuorota nĩ rĩathirire, ihinda rĩrĩa rĩho nĩ rĩa gũkira na wĩrorere, weterere Ngai eke ũndũ. No ndũgatumũre kiugo kanua-inĩ gaku gĩa kũruma kana gĩa kuoha. Ĩra Ngai nĩ thengio. Bwana asifiwe sana.
Mwathani Ngai witũ aromũrathima. Twakĩrĩkia chapter 45 rĩu rĩ mũthenya ũcio ũngĩ wa Tuesday Ngai witũ atwĩhokera rĩ tukaingĩra 46 verse 1. No mũthĩ hwainĩ rĩ tũgũkĩonana mahoya-inĩ ma hwainĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Ngai witũ nĩ arĩ ũtugi mũingĩ. Ndũkananyarare mũndũ ũrĩa ũrĩ igũrũ rĩaku. Ũngĩmũnyarara ndũngĩthiĩ handũ. Baruku ndanyararire mũndũ ũgwĩtwo Jeremia, no nake akĩrathimwo na kĩrathimo gĩake kĩa mwanya. Ũmũthĩ tũranyarara tũkanyarara aciari aitũ a kĩroho. Ona nĩtwĩkaga maũndũ matoĩ. Nĩtũrutaga wĩra mũritũ mũno matoĩ. Nĩtũcaragia kwĩhandĩra maũndũ ma gũthira matoĩ. No kwĩ Ngai matu-inĩ ũtĩithagia mũndũ ũrĩa endete. Kwĩ Ngai matu-inĩ ũtĩithagia mũndũ ũrĩa endete. Maũndũ marĩa ona ciana cia kĩroho ciĩkaga to nginya makorwo mamenyithĩtie maithe ma kĩroho. To nginya tondũ wa kũira na kũnyarara. Baruku akĩhanda mbeũ njega harĩ Jeremia. Akĩhanda mbeũ ĩna ũhoti wa gũtirĩrĩra mũndũ ũyũ wa Ngai na njĩra ya kũmũteithĩrĩria kwandĩka marũa. No nake ihinda rĩake rĩgĩkinya akĩrathimwo na kĩrathimo kĩa magegania. Twagaga kwamũkĩra irathimo cia magegania ta gĩkĩ kĩa Baruku nĩ tondũ wa kwaga gũtĩa kĩrĩa kĩrĩ igũrũ rĩaku. Na ndũkona ta he handũ ũthiĩte. Ndũkona ta wĩ igũrũ ũtangĩcuka. Menyerera mũno. Menyerera mũno na mwarĩ wa ithe witũ. Menyerera. Menyerera ndũgaikio irima nĩ kĩrĩndĩ. Menyerera ndũgaikio irima nĩ andũ. Menyerera ndũgaikio irima nĩ atarani ũru. Ũkoigaga na rĩkorwo nĩ ndoĩ. Gĩkĩ ũraira, gĩkĩ ũranyarara nĩkĩo kĩene wĩra. Ngai witũ aromũrathima na mweke wega. Ngai witũ aromwĩka maũndũ mega. Ngwĩraga korwo mabuku maya nĩ gũthoma tũthomaga tũkabanga ũrĩa tũgũthoma rĩ kũngĩtuĩkaga nĩ ndemano. Mbara iria ingĩkorwo gũkũ mũhunjia arathirio handũ ha gũtũgũtha. No nĩ ũĩ tũthiĩte na raini na nĩ ũĩ tũtwaragwo nĩ roho wa Ngai. Haleluya. Ngai amũrathime. Rekei tũcokie ngatho. Ngai wĩ mwega na wĩ mũtugi. Ngai wĩ mwagĩrĩru maũndũ-inĩ mothe. Githĩ tiwe watũmire kĩrathimo kĩa Baruku thutha wa gũkirĩrĩria kĩmũkinyĩrĩre. Nderirĩria kũruta wĩra ũyũ waku na wĩhokeku mũnene nĩgetha kĩrathimo kĩrĩa gĩgĩakwa kĩnginyĩrĩre. Wamwĩrire nĩ gwĩtaha gĩkuũ-inĩ. Na bũrũri wothe arĩthiaga nĩ ũrĩ mwĩtĩkagĩra. Nĩ thengio Ngai. Kĩu nĩ kĩrathimo kĩnene warathimire Baruku nakĩo igũrũ rĩa gwathĩkĩra Jeremia. Ti-itherũ we wĩ Ngai. Ti-itherũ we wĩ Ngai. Nĩndagũtĩĩa mũno Ngai wa igũrũ. We ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndanengera na ndungata ici moko-inĩ maku marĩithie ũmatungate na ũmamenyerere. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ aromũrathima. Reke hoye nĩ tondũ wa sadaka cianyu na icunjĩ cianyu cia 10 na sacrifice cianyu. Ngai wega wa andũ aya nĩ ũgũkinyĩrĩire. Nĩ marutaga indo ciao thimũ-inĩ ici ciakwa na makaruta indo ciao thĩinĩ wa account number-inĩ. Wega ũyũ wao rekio mahatũre hatĩka-inĩ. Rekio marute gĩkuũ-inĩ. Ririkana wega ũyũ wao wa kũheana, wa gũtugana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Maheanĩte nyũmba-inĩ yaku
matuganĩte kĩgongona-inĩ gĩaku, ũcio nĩ wega mũiganu wa gũtũma ũmaririkane. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa wĩra wa moko mao. Matongorio marĩithie no mamenyerere. Na tondũ nĩ wehokera Baruku maũndũ manene, ona ithuĩ twĩhokera maũndũ manene. Tondũ nĩ wamwĩhokera gũtũũra muoyo kũrĩa guothe arĩthiaga. Andũ aya mehokere gũtũũra muoyo na ũgitĩri marĩ mabũrũri-inĩ marĩa marĩ. Kũngĩgoka ũru bũrũri-inĩ ũrĩa mũndũ arĩ, Jehova ũkamũgitĩra. Kũngĩkarekererio gĩkuũ, ũkamũtaha gĩkuũ-inĩ kĩu atũũre muoyo. Tondũ wa wega ũyũ wa ũtugi waku, tondũ wa wega ũyũ wa ũtana waku, wa maruta maku, rĩtwa rĩaku Ngai rĩrotũgĩra. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. mwiroreri na mũrũmĩrĩri wa Theophilus Church na Theophilus TV tũkũrũmbũyagia tondũ onawe nĩ ũtũrũmbũyagia. Rĩu no ũhote kwamũkĩra gĩkũnjo kana kĩrĩkanĩro gĩtheru kĩa Ngai nĩyo Bible na thogora mũbacĩrĩre wa wholesale o gũkũ kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Irĩkanĩro ici irĩ na size itiganĩte ona thiomi itiganĩte, gwata ona cia ciana nyinyi nĩguo kũrũmbũya mũhuko waku we mũrata wa Ngai. Oroho ithuĩ Theophilus Church nĩ tũragwĩkĩra free delivery o harĩa ũrĩ we wagũra mabuku maingĩ na thogora wa wholesale. Ũhoro makĩria aranĩria na ithuĩ kũgerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana ũtũcerere kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo Maroroi Center along Northern Bypass. Ngai akũrathime na ũrore magũkumia. Amen. Mwiroreri na muthikĩrĩria wa Theophilus TV nawe ũnyitanagĩra hamwe na ithuĩ tũrauga asante nĩ gũkorwo wĩ mũrata wa hakuhĩ. We ũkoretwo ũnyitĩrĩire ũtungata ũyũ, Ngai mũtũra muoyo arokũrathima kĩndũ na kĩngĩ. Thiĩ na mbere kũnyitĩrĩra ũtungata ũyũ kũgerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 kana 0720 44 34 64 kana 0722 47 05 44. Paybill itune 41981. Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Hallelujah. Jeremia 29:11 kuga atĩrĩrĩ, nĩ gũkorwo niĩ no niĩ nyiki njũĩ mĩbango ĩrĩa ndĩmũbangĩire ti ya ũru nĩ ya wega, nĩ mĩbango ya atĩ maũndũ manyu nĩ makagĩrĩra thutha-inĩ. Na nĩkĩo rĩu Archbishop John Gĩthĩrĩ mena Reverend Rachel wa Kuria nĩ marakũria na gĩtĩo kanyitanĩra hamwe na ithuĩ tarĩki 1 mweri wa 11 thĩinĩ wa mahoya ma o mweri nĩmo monthly prayers. Tũiga wĩ mũtheru mũrĩithi mwega, ohora athuri aya na atumia, ohora anake aya na airĩtu, ona ciana nyinyi. Ndakwĩinamĩrĩra mũthamaki ũrĩ tha,
ngiuga guthera niwe Ngai. Nĩ ũgoka ũnyitanĩre hamwe na ithuĩ tũkĩhoya, amu kũhoya hamwe nĩ gwĩkagĩra wĩtĩkio wa kĩũngano hinya na gwĩtĩkia atĩ Ngai nĩwe ũrehaga ciama. Tunakuabudu, tunalitukuza jina lako. Hakuna aliye kama wewe, mtakatifu wa watakatifu. Tunasema wewe ni Mungu mkuu, gotiri ũngĩ tawe. County 47 cia bũrũri wa Kenya twerekeirio ng'aragu-inĩ, andũ makue nĩ ng'aragu. Ndaregana na roho wothe wa ikuũ, ndahanda muoyo kaunti-inĩ ici thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Jehova wĩgocithie na thigino ya andũ aya, wĩgocithie na thigino ya athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana, wĩgocithie na mawĩra ma moko mao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ ũkanyitanĩra na ithuĩ tũgĩthathaiya watheru. Nataka baraka za Yesu moyo wangu, ona tũkĩmũgoca hamwe. Nayo ndungata ya Ngai ĩtũrĩithie na kiugo gĩtheru. Ona ithuĩ Ngai nĩ atũhe ihinda rĩngĩ rĩa gũkorwo twĩ kĩgongona-inĩ gĩake, na ndũkae gwĩtukania. Andũ arĩa manyitĩte Johana makamũruga na nyũngũ maikaragĩra itĩ icio cia mbere mũikarĩire, maikaragĩra itĩ cia mwena kũrĩa kanitha-inĩ. Oroho makĩria mũthenya ũyũ noguo ũgakorwo wa kũhe arũmĩrĩri aitũ maguta, nĩmo anointing oil, arĩa matarĩkĩtie kwamũkĩra maguta maya Ngai kĩgongona kĩama ndĩmerekeirie kũrĩ andũ aku, ngĩmatigithũkania na maguta marĩa mangĩ mothe marĩ mũhuro wa riũa, ngĩmatua maguta matheru. Nĩ kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo Marurui Center, kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Nĩ ũgakinya tene na ndũkanatĩre. Marakara nĩ ũgakinyĩrĩra arĩa maikaraga tũ na matigĩ. Jehova nĩ gĩtheru kũrĩ irĩma ciothe, na nĩ gĩtheru gũkĩra riũa na gũkĩra mweri. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ũhoti-nĩ waku na ũthamaki na ũhoreri na tha, no tugi na kũhonokania imoko-inĩ maku. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Maigue gũthaithana gwitũ torĩa Suleimani Jehova wĩ mwarĩkanĩire. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ,
kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Jehova ithe wa maroho maitũ, ĩtĩka mũcayo wa athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Gũtirĩ ũtoĩ ona rwa kũnyarirwo nĩ thu ona rwa ng'aragu. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Mathĩna mandũ arĩa me ng'endo-inĩ na mĩnoga yao, Jehova ũrĩ matu-inĩ maitho maku no marona. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Gũtira wega hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Tũhonokie baba gwĩ thũ ciothe cia maroho maitũ, we kĩmũrĩ kĩa Iburahĩmu na rũciaro rwake. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Twĩ tũhũ mwĩrĩ kĩndũ gĩa kũbutha. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ngai menya ithuothe tũrĩ o tĩri, ririkana baba watũkũmbanirie na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori.
Theophilus TV, Murata wa Ngai.